wa coro rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ nĩigakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũkiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra ma tũhũ ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai no ituĩro rĩa kĩhooto marorio mwaki-inĩ. Thĩ njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ nĩigakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũkiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra ma tũhũ ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai no ituĩro rĩa kĩhooto marorio mwaki-inĩ. Thĩ njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Mwathani gwatha ndikahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Caitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. gĩakwa ndĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa ekwenda roho wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Nĩngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio ndĩire ndĩire ikwendete mũhonokia Jesũ witũ nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa Adamu ingagĩa ciĩranĩro. Kuma Caitani arotwo ũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Caitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Mwathani gwetha cia andũ othe makũmenye ũrĩa ũtariĩ na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ iyũria arĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Caitani mwene nduma na itho. Mwathani gwetha ndikahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio Mwathani wakwa mbere ndigacoka gwa Caitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogacĩra maũndũ-inĩ mothe. Hwaĩ-inĩ mwega, ndĩna thayũ na hinya wa Ngai na kwĩhoka Ngai mũno na gũtũrĩra Ngai mũno na gũtua matua mega na marũmu gũikara thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Nĩ ngenete nĩ thakame ĩrĩa yaitĩkire mũtharaba igũrũ tondũ nĩyo ĩthambĩtie na ĩgatheria na ĩkahotanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thakame ĩno yarutirwo ĩrĩ igongona nĩ tondũ wakwa kĩũmbe, yarutirwo ĩrĩ igongona nĩ tondũ waku kĩũmbe. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa programu-inĩ ya mahoya ma hwaĩ-inĩ, tũtwarane hamwe nawe kahora kahora nĩgetha tũigue na tũthikĩrĩrie ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ njũĩ nĩ mwatinda na thayũ na nĩ mwatinda na gĩkeno kĩa Ngai na nĩ mwatinda na hinya wa Ngai mũmenyereirwo nĩ Ngai, na nĩkĩo nĩ ndĩramuona mwĩ mwena-inĩ wa YouTube, ngamuona mwĩ mwena-inĩ wa fan page, na ngamuona mwĩ mwena-inĩ wa account yakwa ya Bishop John Githiri Facebook. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega motugi. Nĩ wega nĩ tondũ andũ arĩa tuonanĩte nao kanitha-inĩ, arĩa ndacoka thutha gũthiĩ kuona, nĩ wega nĩ tondũ andũ arĩa tũgomanĩte nao, na nĩ wega nĩ tondũ wa hinya na ũtugi wa Ngai. Na andũ acio nao makorwo makĩhũra thimũ nĩ ũndũ wa rũgendo rũrĩa rwĩkuo mũthenya wa rũciũ gũthiĩ itũra rĩa Naikuru. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Na mĩrigo ĩyo ndoiga ĩigwo kũrĩa njetha-inĩ ĩigwo, nĩ ngũ make sure nĩ yathiĩ harĩa yagĩrĩire. Na nĩ ngũ make sure nĩ ndatũma team ya gũthiĩ kũmĩoya, na nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ no mwĩhokeku. Gũtirĩ kĩndũ gĩtekũneanwo na gũtirĩ kĩndũ tũkwĩhithĩra kana gĩkwĩigĩrwo. Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega nĩ tondũ wa gũtũnyitĩrĩra, nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ wa Ngai, ona nĩ tondũ wa kũharĩrĩria matũ maku nĩgetha maigue ndũmĩrĩri ya Ngai. Tũtaneka ũndũ o wothe na tũtanambĩrĩria ũtungata witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ndĩrenda tũingĩre ihoya-inĩ, na ndarĩkia kũhoya tũingĩre rwĩmbo-inĩ rũmwe. Nĩ ngũheana chance ya andũ erĩ tu nĩgetha mahoithie na nĩgetha tũhote kũrĩkĩrĩria ibuku ritũ rĩa maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ, harĩa tũrakinyirie kamũra-inĩ ga 16, tũgacokere tũcoke tũingĩre kamũra-inĩ ga 17. Nyendaga ngathoma o chapter o chapter, tondũ ũngĩũrio ũrĩa tũthomete kuma rĩrĩa twaingĩrire YouTube-inĩ mahoya ma hwaĩ-inĩ, andũ aingĩ maheanaga rũgano rwega mũno, tondũ tũthomaga ibuku tũkanyita wega, tũgatĩtĩrithia wega, tũkanyita I mean, chapter fulani tũgathoma tũkarĩkia ũguo. Ona o scripture ĩyo tu, ĩyo nĩ njiganu ya gũgũtongoria na kwĩraga caitani nĩ kwandĩkĩtwo, tondũ caitani atoragio nĩ kiugo kĩa Ngai. Rekei tũhoe, na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ thengiũ, Ithe wa thayũ, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gĩkeno, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, ona nĩ thengiũ nĩ tondũ wa hinya waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa hinya waku. Ndahoya gũthererio kĩgongona gĩkĩ nĩwe, ndahoya gũthererio wĩra ũyũ nĩwe na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Niĩ ndingĩhota, Ngai witũ, ũtahotithĩtie. Ndingĩhota gũtungata ũtahete ũtungata. Ndingĩhota kwaria kwarĩria andũ aku ũtekĩrĩte mĩario kanua-inĩ gakwa. No tondũ, Ngai, ririkana ndĩ mũndũ ũciarĩtwo nĩ mũtumia, ngĩikara nda-inĩ ya mũtumia mĩeri 9, ngĩũka thĩ ĩno ya mathĩna na ngĩingĩrana na mathĩna, ngĩingĩra thĩ ĩno ya mehia na ngĩkũranĩra na mehia, thĩ ĩno ya mogwati na ngĩkũranĩra na mogwati, no ũkĩngitĩra, ũkĩndigithũkania na gĩkuũ, ũkĩndigithũkania na mĩtego yothe ya Caitani. Na rĩu, Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩwe ũtũmĩte ngorwo nginyĩte haha ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nĩ ndagũtĩĩa, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ũguo wagiragia ngue ndĩ mwana mũnyinyi nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, wagiragia nyonje ndĩ nda ya maitũ, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ wa ihinda ta rĩrĩ. Watũmire njage kũrita, ũkĩhe roho wa ũũgĩ na wa ũmenyo nĩgetha hote kwarĩria andũ aku. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, wangitĩrire nĩgetha hote kũrũgamaga andũ-inĩ aku ngĩmera ũhoro wa mwaka waku na ũhoro wa kũguũranĩrio gwaku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgitĩri ũcio ũngitĩrĩte naguo, ũrĩa ũngitĩrĩte kuma o rĩrĩa ndarĩ nda-inĩ ya maitũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa haha ũnginyĩtie, Mũthamaki wa thamaki. Rũgendo rũrũ rũtikoretwo rwĩ rũhũthũ, no nĩ thengio, Ngai, tondũ nĩ ũrũhũthagia. Ona rwaritũha na twaturwo ngoro na twatũkũya na meciria, twakinya harĩa tũgũthiaga nĩ tuonaga ũyũ nĩ hinya wa Ngai, tũkamenya riuma igerio no nĩ ũhotanire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we Ngai wa igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we Mũthamaki wa thamaki. Ndahoya gũtherio nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndahoya kwamũrwo nĩwe ũtukũ wa ũmũthĩ, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Niĩ ndirĩ na ũũgĩ na ndirĩ na hinya, no kũgerera roho-inĩ waku mũtheru ũrĩa ũratũtigĩire, ũrĩa ũrahehereire arutwo aku, ũramera iyũkiai roho mũtheru, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, roho ũcio nĩ ahotithĩtie. Ndahoya, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, gĩikaro-inĩ gĩkĩ ndĩ, ũtungata-inĩ ũyũ ndĩ, kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndĩ, studio-inĩ ĩno ndĩ, wĩtĩkĩrie roho waku mũtheru gũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ, atũrute na atũthomithie na atuohore kũrĩa tuohetwo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai, tũhe ũtaũku wa kiugo gĩaku no tũhe ũmenyo, nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ monaga tarĩ o mohĩgĩrĩire mũno, nĩ kũrĩ andũ monaga tarĩ o moĩ mũno, no tũtingĩmenya na tũtingĩtaũkwo tũtataũrĩirwo nĩ roho waku mũtheru. Ngai, ona tũtingĩũhĩga tũtahetwo roho wa ũũgĩ nĩ roho waku mũtheru. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Theria rũrĩmĩ rũrũ rwakwa, theria mwĩrĩ ũyũ wakwa, nĩ tondũ nĩwe ũwamũrĩte na ũkaũtua hekarũ yaku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we Mũthamaki wa thamaki. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha, we Ngai mwene hinya. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndahoya ũhe favour tu na ũhe gwĩtĩkĩrĩka. Ndanyiha mũno mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ. Ndagwĩtia thayũ na gĩkeno iria ciumanaga na kũrĩ we. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, Ngai wa igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha, we Mũthamaki wa thamaki. Nĩ Thengiũ, nĩ thengiũ Mwathani. Ndanengerana ndungata na ngombo ici ciĩ haha mwena-inĩ wa YouTube, ona aya me mwena-inĩ wa fan page na Facebook, mũthamaki wa thamaki, marĩ bũrũri-inĩ wa nanja ona marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, arĩa Ngai kĩgongona kĩa mothurĩte na ũkamũra mahinda ma marigĩrĩrio, na arĩa ũkũhonokia ona arĩa ũgũthura thutha ũyũ, arĩa ũkwĩhokera ũtungata mũnene thutha ũyũ. Mwathani, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria wĩhokeku igũrũ rĩao, ndaria kiugo gĩaku igũrũ rĩao kũrĩa marĩ. Mũthamaki wa thamaki, maririkane arĩa Ngai kĩgongona kĩama makwendete, reke matũre makwendete. Arĩa matakũmenyete, tũma makũmenye. Arĩa makũiguaga, tũma matũre makũiguĩte. Wega waku Ngai reke ũtũigane. Ambanĩrĩria hamwe na ithuĩ na ũtwaranĩre hamwe na ithuĩ. Nĩ tũkwenda kuona hinya ũyũ waku mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũkwenda kuona hinya ũyũ waku mĩciĩ-inĩ itũ mũthenya wa ũmũthĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amazia aigua mũgambo wa ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai, hinya waku ũkĩonekana igũrũ rĩake. Nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa Amazia, nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wahotanĩire Amazia ona ambĩrĩirie gũtaratara nda ciake iria arutĩte. Tũteithie tũtikae gũtaratara nda citũ, tũteithie tũtikae kuorota marĩa twĩkĩte, no tũteithie tũigue tu mũgambo waku. Ũtwarane hamwe na ithuĩ, mũthamaki. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge, arĩa othe marĩ mĩtambo-inĩ ĩno, Mwathani, ya Theophilus TV Online, kĩgongona kĩrĩa Ngai kĩgongona gĩtheru kĩhandĩtwo nĩ Theophilus Church. Ndamanengera na moko-inĩ maku, Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ njũĩ mũthenya wa rũciũ twĩna kĩgoco kuma thaa 4, na no kũrĩ na timu itũ ĩkoimagara ĩrorete thĩinĩ wa itũũra rĩa Naikuru. Ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ngĩmatigithũkania na mbara ciothe cia rũgendo, ngĩmatigithũkania na maroho mothe mehagia andũ njĩra-inĩ, marĩa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ makoragwo metereire ndungata na ngombo cia wĩra waku. Jehova, mathiĩ na thayũ na makinya na thayũ itũũra rĩu rĩa Naikuru, na macoka no tũgakena na tũkwĩra nĩ wagĩrĩire, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, na ithuĩ tũgatigwo tũrĩ studio. Ngai kĩgongona kĩama, reke tũrute wĩra waku kũringana na ũrĩa wathanĩte. Reke tũrekererie ũtungata ũyũ kũringana na ũrĩa ugĩte. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ othe manyitĩrĩire wĩra ũyũ wa mũthenya wa rũciũ kumagara gũthiĩ itũũra rĩa Naikuru. Ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Arĩa matambũrũkĩtie moko mao na mageka gĩko gĩa tha, arĩa maheanĩte indo ciao na magate mahinda mao, Jehova, ndamahitha guoko-inĩ gwaku. Arĩa maheanĩte matarĩ na ũhinga ngoro, Mwathani, marathime. Arĩa maheanĩte, Ngai kĩgongona kĩama, mena ũhinga, garũra ngoro ici, Jehova mũthamaki wa thamaki, nĩgetha wĩra ũyũ waku ũhũthe. Arĩa merutanĩirie kũheana mĩtu, arĩa merutanĩirie kũheana irio nyũmũ, arĩa merutanĩirie kũheana mĩrengeti, arĩa merutanĩirie kũheana indo cia magegania, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai kĩgongona kĩama, narĩo itũũra rĩrĩa magathiĩ rĩa Naikuru ndarĩtheria na ndarĩamũra na thakame ya Jesu Kristo. Ndetie hinya na ũhotani waku, Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ndaregana na mĩtino yothe ya barabara, ndaregana na mathĩna mothe ma njĩra-inĩ, ndaregana na ũru wothe wa Caitani. Reke ũtungata ũyũ ũgacĩre nĩ tondũ nĩ waku. Githĩ tiwe ugĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Filipi atĩ angĩ mahunjagia nĩ tondũ wa ũiru na ngarari, na angĩ ngoro njega, na arĩa angĩ wendani? Reke ithuĩ tũkorwo tũrĩ gatagatĩ-inĩ ka ngoro njega na wendani, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtũgĩre mũno. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega, Ngai. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe. Na arĩa magakorwo tũrĩ hamwe nao a kĩgoco mũthenya wa rũciũ kuma thaa 4, onao ndamatheria na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Kĩgoco-inĩ gĩkĩ, Mwathani, twĩtigithũkanĩtie na arĩa metuaga ariũ a ithe witũ na tio. Ũtungata-inĩ ũyũ na wa kũheana ona ciĩko cia tha, twĩtigithũkanĩtie na arĩa metuaga ariũ a ithe witũ na tio. Twĩtigithũkanĩtie na roho wothe wa gayism, tũgetigithũkania na roho wothe wa lesbianism, tũkamomora magongona mothe ma nduma, tũkeyohithania na kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Mwathani, ndĩ guoko-inĩ gwaku. Ngai, hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Nĩ wega, nĩ wega, mũthamaki, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahona, twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Reke tũine, andũ aingĩ nĩ arwaru, nĩgetha ũcoke ũhũre thimũ 0799 211 211. God bless you. Andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ ĩtagwo inga. Oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda, na woe Ngai ũmenye ũrĩa thũire ngoro kũrathimwo. Nĩ ya mũndũ ũtarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ, nĩatũragio nĩ mahoya. Hoya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ gũthũka nĩ ũrĩa wĩtagwo rũmena, ũthũkagia irĩkanĩro, ũthũ nĩ mũrimũ mũru, na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ. Bũrũri o wothe andũ othe makĩmenana, andũ a itũũra mamenane, othe nĩ maninanaga. O mũndũ aragia cia ũrĩa ũngĩ ũru. Rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru na magathũkia maũndũ, mũndũ akei ũndũ wa ũrĩa ũngĩ. Gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria, ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro, ũiru ũrwaragia meciria, gwĩka wega gũgathata. Mĩhĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Mwago wanenea andũ moige thĩ gwĩ thayũ, menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itheru. Ngai we oigire itherũ nĩ mehia, andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo hinga. Oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda, no ũhoe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Gocwo mũno, Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega, thank you, na amũikarie wega-inĩ na ũtugi wa Ngai. Nyĩmbo icio cierĩ tũiguĩte kana icio ithatũ tũiguĩte, Ngai acirathime na arathime bishop witũ tondũ nĩwe ũcinĩte, atĩ andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo ũhinga, na tũkerwo tũhoe Ngai tũhonio. Ũhinga ũcio twĩnaguo nĩ tũtige, rekei tũhoe Ngai tũhonio, nĩ tondũ nĩ mũrimũ, na nĩ mũrimũ ũgwati, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ wamũhoya akũhonie ũhinga, nĩ ũkũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Roho ũcio wa ũiru, atĩ ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro, ndũngĩtũria kĩrĩgĩrĩro. Ũiru nĩ kĩndũ kĩũru ũtũmaga nginya mũndũ ũgwĩtwo Kaini orage mũrũ wa nyina Abeli. Ũiru nĩ kĩndũ kĩũru nĩ tondũ ũiru nĩ ũninanaga. Ngai witũ arotũteithia tume cioho-inĩ cia ũiru, tume cioho-inĩ cia rũmena, nĩ tondũ icio nĩcio caitani arekereirie ihinda rĩrĩ nĩgetha andũ mamenane, andũ maiguanĩre ũiru, andũ manyararane, nĩgetha kanitha wa Ngai kĩũmbe ndũkae kũrũgama. No Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Twĩ mwena-inĩ wa YouTube, akamũira andũ mahũre thimũ, ngwendaga gũthoma message nyinyi ira ndinahota gũthoma message, na nĩ njũĩ Ngai witũ no mwĩhokeku. Mwena-inĩ wa YouTube twĩ nao ikũrũka biũ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi. Twĩna twambĩrĩirio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jane Macharia, Ngai akũrathime. Mary wa Rũĩ, good waiting bishop tuned in Dubai, Ngai akũrathime mũno Mary wa Rũĩ na agwĩke wega. Lucy wa Ngarĩ, nĩ wĩ karibu sana na Ngai agwĩke wega. Phyllis wa Kabuku, ũkoiga wĩ present na ũkagoca mũno, Ngai akũrathime mũno na agwĩke maũndũ mega. Grace Muraya ũkoiga good evening bishop, waiting For word of God. Amen. Ngai akũrathime mũno Grace Mũraya, na nĩ wega gweterera kiugo kĩa Ngai twĩ mĩtambo-inĩ ĩno ya Theophilus TV online, na nĩ kĩgongona kĩrĩa Ngai atwĩhokeire mahinda maya ma marigĩrĩrio, nĩgetha tũrute wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete na atwĩhokeire tũtegwĩtigĩra na tũtekũmaka. Ndũkagĩe na guoya ona hanini, na tondũ hinya wa Ngai nĩ ũroka igũrũ rĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ Ngai kũrĩ na ũndũ egwĩka mĩciĩ-inĩ ya andũ, tondũ Ngai kũrĩ na ũndũ egwĩka biacara-inĩ cia andũ, tondũ hinya ũcio wa Ngai he handũ ũgũkinya, na he handũ ngũthaitha Ngai etĩkĩre ũkinye, na wona wakinya nĩ njũĩ ndwĩtigwo ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tuna mũndũ ũgwĩtwo Haron Kamau kuiga, praise God Bishop, karibu sana, nĩ tũkwendete nĩ gũtũhe ũhoro na njĩra ĩrĩa ya ma. Ngai akũrathime na akũgitĩre. Nĩ wega mũno mũno Haron Kamau, Ngai akũrathime onawe na akũgitĩre nĩ tondũ wa ciugo icio. Magdalene Wangũi ũkoiga, Mwathani aheo ũgoci, thengiũ Ngai nĩ gũtũmenyerera na gũtũkinyĩria hwaĩ-inĩ ũyũ tũigue kĩrĩa ũharĩrĩirie nĩ ũndũ wa ngoro citũ. Amen, amen. Magdalene Wangũi, Ngai akũrathime na ũngeithĩrie Regina mũno, no mwĩre no ndĩmwendete tu nĩ tondũ wa Mwathani, na agĩe na thayũ na hinya wa Ngai. Susisu, good evening Bishop, happy to see you again, ready to hear the word, tuned in from Saudia. Amen. Susisu, Ngai akũrathime mũno na agwĩke wega ũrĩ bũrũri-inĩ ũcio wa Saudia. Grace Mũraya ũkoiga wĩkuo mũno, God protect you and your family. Amen. Ngai atũgitĩre na atũgitĩre hamwe na nyũmba citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Naomi Muso twĩ hamwe mũno, Anirũgũrũ nĩ ndakena, Lecho Kuria nĩ ndakuona, Paulo Njoroge mĩrigo thĩ, Ngai akũrathime mũno wĩ kuma itũra rĩa Rwaka. Ũcio nĩ Paulo Njoroge ũrĩa wainĩte kuma ndaiga mĩrigo thĩ kana meri yarĩ mĩhang'o, rwĩmbo nyendete mũno, na rũciũ tũgakorwo tũgĩcigua live thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo kuma thaa inya exactly cia rũcinĩ. No tũgĩthiaga live nĩ harĩ andũ angĩ timu itũ ĩgakorwo yumagarĩte ĩgathiĩ itũra rĩa Naikuru nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo gĩko gĩa tha, gũthiĩ kuona cũcũ meho akũrũ, na nĩ kũrĩ andũ marehire indo ciao kanitha-inĩ wa Njatha-inĩ. Nĩ mwĩkire wega nĩ tondũ nĩ nginyu, na nĩndĩretĩkia Ngai witũ no mwĩhokeku. Ithuĩ tũgakorwo tũtigĩtwo studio tũnyitĩrĩire mwaro ũyũ nĩgetha ndũkae kũhagũka, na wacia kumagara tũmoimagarie na kĩrathimo kĩa Ngai na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Paul Njoroge, nĩndĩramenya twĩ hamwe rũciũ. Ngai akũrathime na ũthagathage timu yaku wega, nĩ tondũ maũndũ mothe nĩndĩretĩkia marĩ guoko-inĩ kwa Ngai. Jane Masaria wĩ karibu sana. Teresa Musume nĩndakuona, Ngai akũrathime. Magdalene Wangũi, Mark Kariuki nĩndakuona, nĩndakuona. God's Child nĩndakuona. Ikũrũka biũ twĩna mũndũ ũgwĩtwo Sara Wanja nĩndakuona, Julia Wainaina, Mark Kariuki, Sara Wanja, Blessed Grace, Mark Kariuki, Favor C Blessed, na Favor C Blessed na nĩ ũndete mũno, ndwĩrĩgĩte kũnjarĩria. Jimmy James, Apostle James, Ngai akũrathime mũno na agwĩke wega. No tũgeithĩrie Pastor Grace mũno, ona gũtuĩka nĩ njũĩ nĩ tũgagĩtinda hamwe nake rũciũ, we ndagakorwo e timu-inĩ ya kumagara, nĩ ya gũtigwo ĩnyitĩrĩire mwaro-inĩ ũyũ, ndũgakĩage gũkĩhagũka. Sara Wanja nĩ ndakuona, Ngai akũrathime na agwĩke maũndũ mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Magdalene Wangũi, karibu sana our bishop, twakena kuona wĩna thayũ. Ĩni thayũ wĩkuo, nĩ famĩlĩ ĩho ĩrahatĩrĩirie mũno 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 mũno, na ndirenda gwĩciria ũhoro wa famĩlĩ ĩyo, no Ngai nĩ atũteithie. Andũ a Ngai, Ngai nĩ atũteithie. Andũ a Ngai, Ngai nĩ atũteithie. O ũguo tu, na watua gũtua matua ma gũtungata Ngai, tungata Ngai ũtarĩ na ũhinga na ũtarĩ na thĩna. Ona twagererio mwaki-inĩ, rekei tũgererio mwaki-inĩ, rekei tũgererio ruo-inĩ, no tũtigĩrĩre ngoro ĩrĩa yarehwo moko-inĩ maya makwa nĩ yahona na nĩ yathera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngoro ĩrĩa yarehwo moko-inĩ makwa kana kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV online nĩ yaiganĩra, na nĩ ruo rũnene na nĩ ruo itangĩhota kwaria ndagĩka-inĩ ĩno. Reke ũndũ ũcio wambe wĩruge na wambe ũrũgame, onakorwo no ndĩragereire kũndũ kwĩna mĩigua, kũndũ kũritũ mũno, nginya ndĩroragia Ngai, Mwathani ũyũ no Bishop Gĩthiri ũrĩa njũĩ, Ngai witũ no mwĩhokeku na nĩ mũtugi. Nĩ kũrĩ na ruo wĩra-inĩ ũyũ, na no kũrĩ na mbara nyingĩ mũno wĩra-inĩ ũyũ. Hĩndĩ ĩrĩa ũtungatĩte mũno, na rĩrĩa ũrũgamĩte wega mũno, na rĩrĩa ũteithĩtie ngoro cia andũ aingĩ nyingĩ, nĩ gũtiagaga ngoro ya gũkũbacania, gũtiagaga ngoro ya gũkuorota, gũtiagaga ngoro ya gũkũrehe thĩ. No ngagoca Ngai wa igũrũ, tondũ nacio icio nĩcio irio citũ. Ira ndatinda ndĩte irio, ndatinda hũnĩte nĩ irio thani kũingĩha na kũma pa, nĩ tondũ kĩnyũrũri kĩingĩ, rũmena rũingĩ, mĩario mĩingĩ, no thutha wa ũhoro Ngai nĩ aronekanire ta Ngai. Sara Wanja Ngai akũrathime. Rebecca, Pastor Rebecca wa Mũiro kũiga wĩ tune, Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega Pastor Rebecca. Nderi Tũmaina ndakuona. Hana Njeri, karibu sana Bishop, ready to hear the word of God, Ngai akũrathime mũno. Grace Gĩcũrũ nĩ ndakuona, Ngai akũrathime. Military nĩ ndakuona wĩ Saudia. Titus Kamau, Janet Bogo nĩ ndakuona, Ngai witũ amũrathime mũno. Jane Masari ũkoiga amen. Naomi Muso ũkoiga amen. Reke twambe tũkinye hau he Naomi Muso nĩgetha tũingĩre mwena-inĩ wa fan page ya Theophilus, nĩgetha tũtigake gwĩthoma ciothe tondũ na time itũ no thiu, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Na tũririkane ũmũthĩ ngĩrĩkia ngũrĩkia exactly thaa 3 nĩ tondũ wa kiugo kĩa mũgũnda-inĩ wa ũtungata wa mũgũnda-inĩ wa Eden ũrĩa ũharĩrĩirio nĩ Reverend Rachel. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Twĩ thĩinĩ wa aha, Tess Lacha, Ngai akũrathime mũno, koiga twĩ hamwe mũno, twĩ mwena-inĩ wa fan page, na mũgerie kũraiki page ĩno matũingaingĩhe na kũ-invite andũ mandũnjĩtĩre andũ mabiriacĩrĩ wa Mbui Evantas Jane Koikai mandũnjĩtĩre andũ mwena Cikũ Njoroge Rũci Rũca kamwakomire andũ a Ngai mũtiĩtane Keti Wanji ndwĩtane. Mwathani arogocwo, Ngai amwĩke wega na amũrathime, tondũ niĩ ma nĩ njagaga time ona ya gũthoma rĩngĩ message, no hakĩrĩ secretary ũrĩa ũgĩcithomaga na akanjĩra ũrĩa andũ maroiga. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Njoki Mũricũ, aha, nĩ twamahitha thakame-inĩ yaku magĩe na thabarĩ njega. Ĩĩ, nĩ twamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo magĩe na thabarĩ njega ĩna thayũ wa Ngai. Njoki Mũricũ, Ngai akũrathime. Susan Mũirũrĩ, nĩ ndakũgeithia mũno, geithĩka mũno. Gathoni Mwangi ku kuomboka Ngai nĩ kiumbũko rĩu ndinakĩmenyaga. Kĩu nĩ gĩtũkwenda gũtaũrĩrwo wega, tũtikae kũgweta ũrĩa gĩtarĩ, na tondũ pronunciation ya Mũgĩkũyũ ĩkoragwo ĩ nditũ na ĩ funny, ndikwenda kũmĩgweta tondũ ĩ Mũgĩkũyũ original. Nice Hope, no nĩ twagĩkuona. Mũciri, Ngai akũrathime. Ketiwanji nĩ twakuona. Esi Wainaina nĩ twakuona. Ehe, Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Swasimeli, Swasimeli James, Ngai akũrathime mũno na agwĩke wega. Lois Ndirango nĩ ndakuona. Magi Mwerũ nĩ ndakuona, Ngai akũrathime. Cikũ Njoroge nĩ ndakuona. Njoki, Njoki Mũricũ nĩ ndakuona, Ngai akũrathime na agwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Na twĩna mũndũ ũgwĩtwo Esi Wainaina, Nancy wa Boy Kamau nĩ ndakuona, Alice wa Boy nĩ ndakuona, mũndũ ũgwĩtwo Njoki Mũricũ rĩngĩ. Ehe. Andũ acio othe nĩ andũ a Ngai, Ngai amũrathime. Angĩ nĩ kũgoca maragoca. Magime nĩ ndakuona, Nancy Kũng'ũ nĩ ndakuona. Ngai amũrathime mũno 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 na amwĩke wega maũndũ ma ũtugi, na mũikare tha-inĩ cia Ngai, na mũikare mũtoranĩirio nĩ Ngai wa igũrũ, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Karibuni sana, tũthiĩ na mbere ũtungata-inĩ witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ tũtigĩtio ithaa rĩmwe tu, nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa ũngĩ ũgũcoka ũgĩe ho. Na nĩ njũĩ Ngai witũ no mwĩhokeku. Na ũngĩkorwo wĩ hau na nĩ wĩharĩirie kũhũra thimũ nĩ ũndũ wa ihoya, kana hihi nĩ ũndũ ũrenda gũtũmenyithia, wĩ karibu sana. Na noho ona rũciũ thaa 11, I mean thaa 10, no tũgakorwo mĩtambo-inĩ ũhoro-inĩ wa ũira wa ma, na ũririkane harĩa twatigĩire na ibuku rĩrĩa tũrathoma, tũmenye ũrĩa Ngai witũ arenda na ũira ũrĩa tũgũkorwo tũkĩrekereria nĩ ũira wa ma. Ũguo rũciũ thaa 10 twĩna igongona rĩu, twĩna kĩgongona kĩu kĩa ũira wa ma, kana programu ĩyo ya ũira wa ma, na nĩndĩretĩkia tũkambĩrĩria thaa 10 tũrĩkie thinacara. Kũrĩkia thinacara ningĩ akumagara moimagare marorete Naikuru, na ithuĩ agũtigwo tũtigwo nĩgetha tũthondeke ũhoro wa kĩgoco kwambĩrĩria thaa 4 nginya thaa 7. Nĩ tũgakorwo tũgĩcommunicate na andũ arĩa moimagarĩte, nĩ tondũ nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ ekũheana thabarĩ njega neke maũndũ mega ma ũtugi. Na nĩ wega nĩ tondũ wa we ũheanĩte indo ciaku, ndakũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ngetĩkia hinya na ũtugi wa Ngai ũrĩ igũrũ rĩaku. No ũcio hũrire thimũ ndoiga indo citwarwo kanitha-inĩ njatha-inĩ, gũtiĩ kĩa itamenyete nĩ ciaingĩra ngari-inĩ na nĩ ciabangwo wega. Rĩngĩ tũtikomaga, nĩ tũkoragwo tũnogete mũno. Ta ũmũthĩ ndageria kwaria na andũ na thimũ ciarema, twaria second ngakwĩra mba ũtige hanini, no ndĩraririkana arĩa othe moima mĩtambo-inĩ, arĩa othe tũkwaragia nao mĩtambo-inĩ ya thimũ, arĩa othe tũkwaragia nao, ndũkanduĩre na ndũkaigue wĩna thĩna, tondũ rĩngĩ wĩra nĩ ũtũkĩraga na nĩ ũrarora ũkona nĩ ndĩrenda kwaria na ũyũ, nĩ ndĩrenda kwaria na ũyũ hanini, ũcio na nĩ arenda ona harĩ ũnjĩre, njĩra tu ndathimwo nĩ Ngai, niĩ nengange thimũ, Ngai agĩkũrathime o ũguo tu. Na ndakena mũno na ndagoca Ngai mũno, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Karibuni sana nigetha tuigue mugambo wa Ngai na tuone hinya wa Ngai na witikie muthenya wa umuthi ni kuri na hinya kuonekana kuma riu guthie na mbere thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Aha, hangikorwo he mundu hurite thimu ni egutumenyithia ni tukumenya ni tondu no turakirorera nigetha hihi tukimenyera hurira mwena uriku na turahura thimu ya 0799 211 211 na ndiretikia o tugietagirira ni turahura ni turathoma thiini wa maundu ma matuku ma tene 25 turambiriria kamuraini kemwe turoka uguo na turathomaga uhoro wa muthamaki witagwo Amazia uria tukoretwo tugithoma kiumia giki na ni uhoro undituhiirie rugendo nani ni uhoro urituhiirie andu a Ngai rugendo ni uhoro utumite andu mataukwo na njira nene na ni uhoro utumite andu meriririe ona kwaga kuorota kiria manaruta andu kwaga kuorota bucket iria manaheana kanitha andu makaga kuorota itamba iria manaheana cia kanitha andu makaga kuorota mbegu iria manahanda tondu andu ni mataukitwo na makamenya ati Amazia ni kwirwirirwo ni mundu wa Ngai tiga gutaratara nda icio mundu wa Ngai tondu Ngai ahota gukwihokera indo nyingi uhoro ucio ni uhutitie ngoro nyingi na ngagoca Ngai muno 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 na ngaigua ngenete muno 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 tondu ndieciragia undu ucio ni ukuyukio na ni ukunyitwo na njira njega no Ngai witu arakirio na mubango mwega iguru ria maundu mothe. Tukurikiriria ndumiriri no muthenya wa umuthi na ndetikia rucio tukiingira programu-inĩ ya wira wa ma na tukiingira uhoro-inĩ wa kigoco ni kuri na uria Ngai witu atuharĩrĩirie na nĩ wega tuhoere kigoco giki twire Ngai atutigithũkanie na maroho mothe moru maroho ma gayism maroho ma lesbianism maroho ma andu othe aganu Ngai atutigithũkanie na aria metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio na ihinda nĩ ikinyu okorwo ni uhoro wa ma ukaheana uhoro uria wi wa ma akorwo ni kiugo gĩa ũthingu ni kĩario kiugo gĩa ũthingu akorwo ni ũtheri ni wario ri ũtheri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Turarĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Second Chronicles thĩinĩ wa Second Chronicles mũraini wa chapter 25 tũroka ũguo tũkĩte ũguo na nĩ tũthiĩte wega tũkatagarara kabuku karatathi gaka kangĩ tũgathoma tũgathoma tũgoka twĩrehete ũguo na ira ndĩratigĩra nĩ twakinyia kamũraini ga 16 na twakinyia kamũraini ga 16 hau nĩho tũkwambĩrĩria ndagĩka-inĩ ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩgetha tũrĩkĩrĩrie ibuku rĩu rĩothe na nĩgetha twĩtĩkie atĩ hinya wa Ngai ũrĩ igũrũ ritũ ũtorania wa Ngai ũrĩ igũrũ ritũ na hinya ũyũ wa Ngai hinya ũyũ wa Ngai nĩ ũgũgũkinyĩrĩra na nĩ kũmaka ndĩramaka. Rũcinĩ nĩ hũrĩirwo thimũ kĩndũ gĩthaa gĩa thinacara na nuthu na ndamaka mũno nĩ thimũ ĩyo ngĩmĩoya ndaigua ndayagamba hua ndarigwo atĩrĩrĩ thimũ yamakia nĩkĩ. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ ndĩ wĩra rĩrĩa ndarĩ mwandĩke cooperative rĩrĩa ndarutaga wĩra na ira nĩ tũratũngania na mũtumia ũmwe twarutaga wĩra nake kũrĩa town center Mojaluo wĩtagwo Melisana. Melisana, Mungu akubariki sana na akutendee mema na ninawapenda sana. All my former colleagues nimewasalimu katika jina la Yesu Kristo. Githĩ ndiamwĩraga nĩ ngũthiĩ nĩ ngũmũtiga mũkona tarĩ kwĩyugithia, lakini wakati umefika nisimame imara katika hili kazi la Bwana katika jina la Yesu Kristo. Nĩ tũratũngania na Melisana nĩ wakuma na kũrĩa nĩ tũthiĩte gwake maita maingĩ mũno kũrĩa kũrĩa gwĩtagwo atĩa kũrĩa Njaruo-inĩ Karachuonyo na kũu na Homa Bay. Homa Bay ndĩmĩũĩ yothe na njerete ngĩcera kwa Melisana na andũ arĩa twakĩrutaga wĩra nao maũndũ-inĩ na Ngai witũ no mwĩhokeku na mwĩke maũndũ mega. Nĩ njũĩ andũ aingĩ arĩa twarutaga wĩra nao nĩ maĩndoragĩra othe a Teresa Rusegthua Ngai amũrathime Rusegima Ngai amũrathime na mwĩke wega. Melisana nĩwe tũratũngania nake ira na tũrakenanĩra mũno tondũ nĩ mĩaka mĩingĩ kuma rĩrĩa tũkĩrĩgĩte gũkĩonana nao na mũthuri wake nĩwe warĩ bosi yakwa. Ngai witũ no mwĩhokeku na nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Ũguo Melisana Mungu akubariki. Opak Ruoth, opak Yesu, opak ya inya, opak ya inya. Ehe. Ndĩramwĩrire tũkwaria lugha ciothe. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega. Thĩinĩ wa kamũraini-inĩ ga 16 nĩko ndĩrenda tũthome nĩ tondũ ndĩrenda kũhiũhia nĩgetha tũkorwo twarĩkia ibuku rĩrĩ kana chapter ĩno na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kamũraini ga 16 njokere nĩgetha ũnyite harĩa tũratigĩrĩire. Na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ o hĩndĩ ĩyo maragia mũthamaki akĩmũũria atĩrĩ hĩ nĩ gũtua tũgĩtuĩte mũhei nĩ gũtua tũgĩgũtuĩte nĩ gũtua tũgĩgũtuĩte mũhei mũthamaki kĩrĩra kira Ũkwenda kwĩhũrithia nĩkĩ? Nake mũnabii ũcio agĩtiga ũhoro ũcio, akiuga atĩrĩ, Nĩ njũĩ atĩ Ngai nĩacirĩire gũkũũraga, nĩ ũndũ nĩwĩkĩte ũndũ ũcio, na warega kũigua kĩrĩra gĩakwa. Na tondũ wa ũthamaki wa mũthamaki Amazia gũkorwo ũkĩgacĩra na gũkorwo ũkĩrũgama wega, akĩambĩrĩria kũira na kũnyarara mũndũ ũyũ wa Ngai, akĩambĩrĩria kũira na kũnyarara wĩra ũrĩa warutĩtwo nĩ mũndũ ũyũ wa Ngai wa kũmũtaara, wa kũmũtiira. Nĩ harĩ mũndũ ũngĩtũra ũtirĩrĩire, nĩ harĩ mũndũ ũngĩtũra ũnyitĩrĩire, no rĩrĩa akambatĩra akagacĩra, nĩ agakũnyarara na nĩ agakwagĩra kĩene. Nĩ ngocaga Ngai, ta ingĩra gwaku mũgũnda kũrĩa ũciarĩtwo kana kũrĩa ũrĩ ndagĩka-inĩ ĩno, kana kũrĩa tumĩte, tondũ ithuothe kaingĩ na kaingĩ nĩ twĩkoraga tumĩte icagi-inĩ, ũthiĩ ũrore gĩtugĩ kĩrĩa gĩtiraga irigũ rĩa irigũ rĩ mũgũnda. Gĩtugĩ gĩkĩ kĩrutaga wĩra mũritũ, gũkiura nĩ kĩriurĩrwo, ona nĩ ũkoraga kĩngĩ nĩ kĩũnũkanire na nĩ kĩũmire mũno. Gĩtugĩ gĩkĩ gĩtiraga irigũ rĩ mũrĩo mũno rĩtagwo kĩgoi, angĩ magĩtaga kĩganda, marigũ marĩa makĩrugagwo, na niĩ nĩ nyendete marigũ mũno ona ndĩaga me matheri, ũguo ithuĩ tũrĩaga irio bani, no Ngai witũ no mũtugi. Na ũmũthĩ anga nĩ nyonire matoke na anga ndinamenya ũrĩa mathire, no Ngai witũ no mwĩhokeku. Ihinda rĩrĩa gĩtugĩ kĩu gĩ thĩinĩ wa mũgũnda, gĩtiragĩrĩra irigũ, rĩaruta kĩndũ gĩtagwo kĩongoro. Ũguo irigũ rĩtiragĩrĩrwo rĩaruta kĩana kĩa irigũ. Kĩnyamũ kĩu gĩtagwo kĩongoro, kĩu kĩrutagwo kĩa irigũ. Niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ. Na ihinda rĩrĩa kĩongoro kĩu kĩarutwo, mũrĩmi angĩona irigũ rĩrĩ nĩ rĩkũgũa, ateng'eraga agathiĩ aketha gĩtugĩ, tondũ nĩ ona kĩana kĩa irigũ, na kĩana gĩkĩ kĩaga kũgitĩrwo, kĩana gĩkĩ gĩtiĩgimara. Gĩtugĩ gĩgoka gĩgatirĩrĩra irigũ rĩu, gĩkanyitĩrĩra irigũ rĩu, kĩongoro gĩgathiĩ na mbere na kuma, gĩkambĩrĩria kũrekia mathangũ, gĩkambĩrĩria gũcanũka, gĩkambĩrĩria kũruta mahũa ma marigũ mathaka mũno nginya mena white haha ũguo igũrũ nĩ ũrĩa irigũ rĩgĩkũraga. Ũngĩrorera irigũ rĩgĩkũra kuma rĩkĩruta kĩongoro, nĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩ gĩthaka mũno. No gĩtugĩ gĩkĩ nĩ kĩyũmagĩrĩria, tondũ gĩtugĩ gĩkĩ kĩongoro gĩkoragwo kĩigana rũhĩ rũrũ rwakwa, gĩtugĩ gĩkĩ gĩgekĩrwo, gĩgathiĩ gĩkĩnenehaga kĩongoro gĩkĩ, gĩgathiĩ gĩkĩnenehaga nginya gĩkoima nda-inĩ ya mũramba kĩongo, gĩkoima nda-inĩ ya mũramba kĩongoro gĩkĩ gĩkoima nda-inĩ ya mũramba gĩgathira. Na hĩndĩ ĩyo kĩrathira no kĩana kĩa irigũ, kĩndũ gĩgwĩtwo gĩtugĩ kĩrĩ o hau kĩyũmĩrĩirie, nĩ kĩambĩrĩria gũkua ũritũ wa kiro 2, gĩkambĩrĩria gũkua ũritũ wa kiro 4, kĩongoro gĩkĩ gĩothe gĩgathira. Mbura nene yurĩire gĩtugĩ hau, thĩna mũingĩ ũrĩtwo nĩ gĩtugĩ, nĩgetha mwana ũyũ wa kĩongoro atigĩrĩrwo nĩ agacĩra na nĩ oimĩra na nĩ acanũka. No irigũ rĩrĩ rĩacanũka, irigũ rĩrĩ rĩakũra na rĩamera wega, rĩtimakagio nĩ gĩtugĩ, wĩra ũrĩa gĩtugĩ kĩrutĩte, rĩtimakagio nĩ mbura ĩrĩa yurĩire gĩtugĩ. Wa gũkorwo wanarĩo nĩ heho, ũnyitĩrĩire kĩongoro nĩgetha kiumĩre, ũnyitĩrĩire wĩra ũyũ wa Ngai nĩgetha ũrũgame. Wa gũkorwo nĩ ũrĩtwo nĩ heho matukũ maingĩ na mĩaka mĩingĩ, no Ngai witũ ndakariganĩrwo nĩ heho ĩyo, na Jehova ahota gũkũrĩha toguo Amazia erirwo, toguo Amazia atarĩirio nĩ mũndũ wa Ngai. Ririkana irigũ rĩrĩ rĩkĩruta kĩongoro gĩkĩ, rĩambagĩrĩria na ikinya rĩmwe, gĩtugĩ gĩkomĩrĩria, ĩkambĩrĩria na ikinya rĩa kerĩ, gĩtugĩ kĩrĩ o hau, irigũ rĩrĩ rĩkathiĩ na mbere na kũneneha, rĩgacanũka, rĩkagĩa na mbegũ cia irigũ, rĩgatuĩka irigũ rĩroneka nĩ irigũ na nĩ rĩa mũthemba ũrĩkũ, rĩkambĩrĩria gũkũra, mũrĩmi akambĩrĩria kũrĩmereria mata, akambĩrĩria kũrĩrorera, ona akambĩrĩria kũrĩtarĩra matukũ. Nĩ njiguagĩra gĩtugĩ tha, tondũ gĩtugĩ na nokĩo gĩtugĩ kĩrĩa kĩahandirwo nĩ Musa gĩa gũcuria matawa. Gĩkĩ nĩ gĩcurĩ gĩa, nĩ gĩcu, nĩ gĩtugĩ gĩa gũturi, gĩa gũcuria ũtheri, na ũtheri ũyũ wacuria ũtheragĩra andũ othe. Gĩtugĩ nĩ kĩrutaga wĩra mũritũ mũno, no gĩtikonsidagwo nĩ irigũ. Irigũ ona rĩakinyĩrĩra nĩ kũrĩo, gĩtugĩ gĩtigaga kĩarekanio hau na mũramba ũgatemwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tũtikae gũtuĩka itugĩ cia kũbacanio. Ona twatuĩka itugĩ twathiĩ kũbacanio, tũtuĩke a gwĩtira na kwĩrũgamia. kũrũgamia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mũrĩmi agĩthiĩ gũtema mũramba ambaga kũbacania gĩtugĩ kĩu na ndamakaga nĩkĩo gĩtũrĩte kĩnyitĩrĩire irigũ rĩu, rĩgakũra na rĩkagĩa na riri na rĩgacanũka, rĩkerirĩrio nĩ andũ arĩa marendia kana andũ arĩa maragũra, rĩkerirĩrio nĩ mũndũ ũrĩa ũrĩaga marigũ na mũndũ ũrĩa wendete marigũ. No irigũ rĩu rĩakinyĩrwo nĩ kwĩrua na gũthakara, gĩtugĩ gĩtiririkanagwo. No nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ tondũ nĩ tũgũtiga gũtuĩka itugĩ cia kũbacanio na ikariganĩra, tondũ ona twariganĩrwo andũ mariganĩrwo nĩ ithuĩ, andũ mena mwĩrĩ na thakame, igũrũ rĩrĩ rĩtingĩriganĩrwo nĩ ithuĩ. Ngai ũyũ ndangĩriganĩrwo nĩ ithuĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Amazia akĩrwo tiga gũtara mbura ĩrĩa yanakũhũra, tiga gũtara taranda iria wanaruta, tiga gũtara betha ĩrĩa wanahũthĩra, tiga gũtara betha ĩrĩa wanaruta, tiga kũmĩorota Amazia, nĩ tondũ Jehova ahota gũkwĩrĩhĩra na mbeca nyingĩ. Mbura nene yanaturĩra, mbura nene yana, heho nene yanatũhũra, tũkĩnyitĩrĩra wĩra ũyũ wa Ngai nĩgetha ũrũgame, tũgĩtuĩka itugĩ njega cia gwĩtira, cia gũtirĩra irigũ rĩrĩ rĩgĩe na mũcamo, cia gũtira irigũ rĩrĩ rĩgĩe na cama. No hagĩkinya handũ irigũ rĩacanũka, mwene mũrĩmi mwene irigũ agĩũka agĩtigania gĩtugĩ hau, narĩo irigũ rĩgĩthio narĩo. Woi Ngai witũ, andũ aingĩ matũrĩte marĩ itugĩ haha, mananyitĩrĩra andũ ao, no rĩrĩa moimĩra makariganĩra. Ndũkae gũtara hathara ĩyo, ndũkae kwaria ũndũ ũcio naruo, nĩ tondũ ihinda nĩ rĩgũkinya Ngai ũyũ mwene itugĩ oke aririkane itugĩ cia wĩra wake iria ciananyitĩrĩra wĩra ũkoimĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Hĩndĩ ĩyo gĩtugĩ kĩ mũgũnda kĩnyitĩrĩire irigũ kĩganagwo mũno nĩ irigũ, kĩganagwo mũno nĩ mũrĩmi. Ona mũrĩmi nĩ athiaga agathiũrũrũka agatindĩka gĩtugĩ kĩu wega nĩgetha gĩtire irigũ wega. Irigũ rĩoneka ta rĩkunĩkĩra gatagatĩ, gĩtugĩ kĩu gĩkogokio wega kĩmenyereirwo nakĩo gĩtikoinĩke, tondũ hĩndĩ ya wĩra wakĩo nĩ mũkinyu. No gĩtugĩ kĩu nĩ kĩriganagĩra na irigũ rĩkaingĩrio makũmbĩ ma mũrĩmi, no gĩtugĩ gĩtiganagio hau mũgũnda. Nĩ ngũgoca Ngai wa Isiraeli, nĩ ngũgoca Ngai ũyũ njĩtĩkĩtie, na Ngai ũyũ nyumbũraga na ngaria ũhoro wake, Ngai ũyũ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Mawĩra mothe twananyitĩrĩra Jehova gwakinyanĩra nĩ tũrĩbacanio nĩmo, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Jehova gĩtũrĩhe, Jehova gĩtũririkane, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. O ũguo waririkanire Amazia, o ũguo wamũririkanire ũkĩmwĩra tiga gũtara taranda, ũguo noguo kũririkana itugĩ ici, noguo noguo kũririkana ngoro ĩno, ũguo noguo kũririkana ngoro ĩrĩa, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai witũ arotũteithia na atũhe ũtaũku. Nĩ njũĩ andũ aingĩ anyu manatuĩka itugĩ, makanyitĩrĩra wĩra magatigĩra nĩ watherema, no magacoka makabacanio. Andũ aingĩ manatuĩka rũrigi rwa kũruta mũcakwe Kenya, mũcakwe woima thĩinĩ wa Kenya, rũrigi rũu nĩ gũteo rũteagwo tondũ wĩra waruo nĩ rwathira. Andũ aingĩ twanahũthĩrwo ta ndigi, andũ aingĩ twanahũthĩrwo ta itugĩ, no nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ tondũ mũthenya ũyũ na ihinda rĩrĩ hinya wa Ngai ũrĩ igũrũ ritũ, ũgĩtwarĩria na mũgambo mũnene ũgĩtwĩra tigai gwĩtigĩra, nĩ gũkorwo hinya ũcio mwanahũthĩra, mbura ĩyo yanamurĩra, heho ĩyo yanamũhũra, hinya ũcio mwanahũthĩra, Jehova ahota gũkũrĩha maita maingĩ, ũgĩe na hinya wa kũhota gũthiĩ na mbere na wĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ njũĩ wanatuĩka gĩtugĩ kwanyu mũciĩ, wanatuĩka gĩtugĩ thĩinĩ wa itũũra rĩaku, no ihinda rĩrĩa rĩakinya rĩa kũhana ta wahondora, ta wahondera hanini, he ũkabacanio na ũkariganĩra, na makoiga acio tondũ ũramuona rĩ, kwao nĩwe ũraroretwo igũrũ, kwao nĩwe ũrainamagĩrĩrwo, kwao nĩwe ũrekĩrĩirwo, na rĩu ahana o ũguo. Mwathani arogocwo mũno. Ngai arotũteithia na atwĩke maũndũ mega, Ngai arotũteithia na atwĩke maũndũ mega motugi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ njũĩ wanatuĩka gĩtugĩ, tuĩka gĩtugĩ ũtekũmaka na ũtegũtara hathara, ũtegũtara mathaa marĩa ũikaire nja, ũtegũtara mathaa marĩa wairĩrwo nĩ mbura, ũtegũtara ndagĩka iria waikara ũhehete ũtarĩ ũndũ ũngĩka, tondũ gĩtugĩ gĩtiumaga ona mbura ĩkiura, tondũ nĩ kĩmenyaga nyitĩrĩire irigũ rĩrĩ, ndigĩrĩre mwana ũyũ nĩ aciarwo, na ndigĩrĩre mũrĩmi nĩ akenio nĩ irigũ rĩrĩ. Na ithuĩ tũgũtuĩka itugĩ njega ona ciabacanio na twatirĩrĩra wĩra ũyũ, tũkenie mwene mũgũnda, na mwene mũgũnda nĩ Jehova Jire, Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Ngai ũrĩa mwĩhokeku, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ũcio nĩwe ũtũnete wĩra ũyũ wa kũnyitĩrĩra, na wakinya harĩa gacũmbĩrĩ wabacanio, tiga kũigua ũkĩmaka. Jehova nĩ acirĩire gũgwĩka maũndũ mega. Hinya wa Ngai, hinya wa Ngai nĩ ũgũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku, na hinya wa Ngai nĩ ũgũkorwo Ũgĩka maũndũ manene. Jehova ahota gũkũhe nyingĩ gũkĩra icio. Ũguo nĩguo Amazia erirwo. Jehova nĩ egũkũhe hinya mũingĩ, na nĩ ũgwĩtiria heho nene, nĩ ũgwĩtiria mbara nyingĩ, nĩ ũgwĩtiria ruo rũnene, tondũ Jehova nĩ egũkũhe hinya wa mwĩrĩ. Ũgũthiĩ ũkĩyũnũraga, ũkĩyũnũraga, ũthiĩ ũkĩagĩraga, ũkĩagĩraga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndũkanamakio nĩ gũtuĩka gĩtugĩ kĩbacanie, ndũkanamakio nĩ gũtuĩka gĩtugĩ kĩreketio thĩ, ndũkanamakio nĩ gũtuĩka rũrigi rũrutĩte mũcakwe kĩnya, ndũkanaigue wĩna thĩna. Amazia akiuga, ndigũtaratara nda icio rĩngĩ, ndikuorota betha ĩyo rĩngĩ, nĩ ndamĩrekererie thiĩ. No tondũ nĩ ndamĩrekererie thiĩ, ũguo kanua ka mũndũ wa Ngai woiga atĩ Ngai wahota kũnjĩhokera indo nyingĩ, njehokera moko-inĩ maya. Ingĩbacanio ndagĩka-inĩ ta ĩno, ndirĩ ũndũ ũngĩ mũnene ndĩrenda. Ngai nĩ ũnyamũrĩre moko maya, ũnyamũrĩre rũrĩmĩ rũrũ, na ũhe bĩba na ũhe gwĩtĩkĩrĩka, nĩgetha andũ aya mohorwo moime ũkombo-inĩ, gũtekũmakania ruo rũrĩa rwĩ thĩinĩ wa ngoro yakwa, gũtekũmakania meciria makwa ũrĩa mahagaigĩte, gũtekũmakania ũrĩa macakaya ithano ĩroiga atĩ mwaki wakanĩte nĩ tondũ tũthingatĩtwo nginya makano-inĩ maitũ, ũgathindĩkwo, ũgatindĩkwo, ũgakinyio harĩa mũthia. No Ngai ũyũ ndekwaga gũka, Ngai ũyũ ndekwaga gũkũhotanĩra, Ngai ũyũ ndekwaga kũhotana, nĩ tondũ nĩ Ngai. Hinya wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku, ũtorania wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku. Mũthamaki Amazia nĩ gwakinyĩrĩra hĩndĩ nĩ ambĩrĩria kuorota gĩtugĩ kĩrĩa kĩamũnyitĩrĩire. Nĩ akinyĩrĩrwo nĩ hĩndĩ ya kũregana na mũndũ ũyũ wa Ngai, na akamwĩra, kira, nĩ ndeyohorithania nawe, tondũ ũthamaki nĩ ũgacĩrire, ũthamaki nĩ ũthakarire. Mũthamaki Amazia agĩkũma mũndũ wa Ngai, akĩmwĩra, mũndũ ũyũ kira, anga nĩ ũrenda gũthondeka we nĩwe ũrĩtwaragĩrĩria kũrĩ Jehova, anga nĩ ũrenda gũthondeka we nĩwe ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ mũno, anga nĩ ũrenda gũthondeka we nĩwe Ahithofero wa mahinda maya, anga nĩ ũrenda gũthondeka we nĩwe Ngai athurĩte ithenya-inĩ ritũ. Kira. Mũthamaki akĩmũkiria, nĩ tondũ ũthamaki nĩ wagacĩrire. Akĩriganĩrwo nĩ gĩtugĩ. Noguo nĩguo gĩtugĩ kĩriganagĩra. Akĩriganĩrwo nĩ mũndũ ũyũ wa Ngai, nĩwe wahũthĩrĩtwo nĩ Ngai nĩgetha agacĩre ũguo agacĩrĩte. Akĩagithio hinya wa gũthiĩ mbara, akĩagithio hinya wa gũthiĩ gũkinyĩra indo, no Jehova akĩmwĩhokera ũthamaki na akĩmwĩhokera ũtonga mũnene, akĩmwĩra, kira, we mũndũ ũyũ wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai ũyũ nĩ mwagĩrĩru mahinda-inĩ marĩ mothe. Ihinda nĩ rĩgũkinya tũrĩ andũ a Ngai tũkirio nĩ marigũ marĩa twananyitĩrĩra me mũgũnda. Ihinda nĩ rĩgũkinyanĩra twagithio kĩene. No Ngai ũyũ mwene gĩtugĩ, Ngai ũyũ mwene ũĩ gĩtugĩ gĩcuragio kĩ, tondũ gĩtugĩ gĩcuragio tawa, na nĩkĩo gĩatongoririe Isiraeli, nĩkĩo gĩatongoririe Musa. Gĩkĩ gĩtugĩ gĩtirĩ bacana, gĩkĩ gĩtugĩ ona gĩathinĩkanio nĩ mũndũ, Ngai witũ nĩ egũkĩhanda rĩngĩ na nĩ egũtũma kĩrũgame rĩngĩ. Mũndũ ũyũ wa Ngai onerwo kira, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ ti Ngai wakiragio ũrĩa wetĩte mũndũ ũyũ, nĩ Ngai warekire nĩ Ngai, nĩ kanua ka mũthamaki karirie nĩgetha gakirie mũndũ ũyũ wa Ngai. Reke tũcokere kamũraini kau nĩgetha ũigue Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kamũraini ga 16: na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ o hĩndĩ ĩyo maragia, mũthamaki akĩmũũria atĩrĩ, hĩ, nĩ gũtua tũgũtuĩte mũhei mũthamaki kĩrĩra, we mũndũ ũyũ wa Ngai? Haleluya! Ngai witũ arotũteithia. Na ĩno thauti ĩkoragwo ĩ njũru ĩ, tondũ ĩkoragwo ĩ ya kũmakania, yaragio ũkamaka, ũkaguoyoha, ũkarigwo atĩrĩrĩ, yũyũ nĩ mũndũ ũrĩa ndĩranyitĩrĩire ararũgama, yũyũ nĩ mũthamaki ũrĩa ndĩratũmagwo kũrĩ we na ngakinyia riboti, ũũ nĩ atĩa rĩu? Akĩrwo kira. Nyonaga ngwĩciria Biblia gĩthũngũ yugaga shut up, na nĩ mũgũtũrorera hau. Ngai witũ no mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mwega tha, nĩ mũigua tha. Ũkwenda kwĩhũrithia nĩkĩ? We ũkwenda gwĩcambithia nĩkĩ? Ũkwenda kwĩhũrithia nĩkĩ kũrĩ andũ? No amenya niĩ nĩ niĩ mũthamaki, no amenya niĩ nĩ niĩ njũĩkaine mũno, mũndũ ũyũ wa Ngai, no amenya niĩ nĩ niĩ ndĩ na igweta rĩrĩa inene. Kiraki nũ ũyũ ũtarĩ handabu? Nũ ũyũ nyonaga tamwĩraga atĩrĩrĩ, hĩndĩ tweranaga ũguo na mũigai wa cũtha, nũ ũyũ ũtarutaga maitho agĩkoma? Na maitho matingĩkĩrutwo gĩkoma, kwaria ma no nginya ũrĩ mahinga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ akũmwo nĩ mũthamaki, no mũthamaki ũyũ wamũkũma, kwĩ hĩndĩ mũndũ ũyũ ũrakũmwo arĩ gĩtugĩ, no Ngai ndakũmĩtwo nĩ mũndũ wake wakũmwo. Narĩo igũrũ nĩ rĩambũrũrũkaga nĩ tondũ wa kwarĩria maguta marĩo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Atĩ mũthamaki akĩmũũria atĩrĩ, hĩ, nĩ gũtua tũgĩgũtuĩte mũhei mũthamaki kĩrĩra? Kira. Nũ ũyũ ũtarutaga maitho agĩkoma? No tiguo hakĩandĩkĩtwo, ngwĩciria nĩ kũimajini. Ũkwenda kwĩhũrithia nĩkĩ? Ũkwenda kwĩhũrithia nĩkĩ? Ko taramenya niĩ ndĩ mũthamaki? Ko tarona niĩ ndĩ na njeci nene? Ko taramenya niĩ ũthamaki wakwa nĩ ũgacĩrĩte? Ko taramenya niĩ ndĩ mũndũ wĩ igweta? Nĩkĩ mũndũ ũyũ wa Ngai ũrenda gwĩtua? Aiaiaia, Ngai witũ, Mwathani arogocwo. Tareke reke twĩhoke Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũkwenda kwĩhũrithia nake nĩkĩ? Nake mũnabii ũcio agĩtiga ũhoro ũcio, akiuga atĩrĩ, nĩ njũĩ atĩ Ngai nĩ acirĩire gũkũũraga, ndanatigithĩria ũrathi, ndũnatigithĩria kũrutwo. Tũtiĩtigithĩria kũrutwo ũnabii, ona twakirio nĩ arĩa twananyitĩrĩra, ona twageria kũninwo nĩ arĩa twanatirĩrĩra. Ndanatigithĩria kũrekererio nabii. Nĩ aguũrĩirio nĩ Ngai na akonio Jehova nĩ acirĩire kũraga Amazia. Mũndũ ũyũ wa Ngai agĩthiĩ na mbere na kũrekererio nabii, akĩmwĩra, nĩ njũĩ atĩ Ngai nĩ acirĩire gũkũraga, nĩ ũndũ nĩ wĩkĩte ũndũ ũcio na nĩ warega kũigua kĩrĩra gĩakwa. Ũngĩaga kũigua kĩrĩra gĩakwa ndĩ gĩtugĩ gĩaku, nĩ ũkũbacana. Ũngĩaga kũigua kĩrĩra gĩaku ndĩ thoguo wa kĩroho, nĩ ũkũbacana. Ũngĩaga kũigua kĩrĩra gĩakwa Ngai agĩkĩrĩte kanua-inĩ gakwa wĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV, nĩ ũkũbacana na nĩ ũgũthira. Jehova nĩ acirĩire gũkũraga, Jehova nĩ acirĩire gũkũnina, we mũthamaki ũyũ, we mũthamaki ũyũ. Jehova nĩ acirĩire gũkũnina, nĩ ũndũ nĩ wĩkĩte ũndũ ũcio na nĩ warega kũigua kĩrĩra gĩakwa. Gĩkĩ nĩ kĩrĩra kĩa mũndũ wa Ngai, no gĩkĩrĩtwo thĩinĩ wake nĩ Ngai. Nĩ ngũgoca Ngai ũrĩa ũtũheaga irĩra, agaciĩkĩra tũnua-inĩ twitũ, tũkaria ciugo mũkwĩrĩ tũtegũtigithĩria, tũkaria ciugo ciumanĩte na kũrĩ Ngai tũtegũtigithĩria. Na rĩrĩ, ona twomakio nĩ irigũ, tũtiĩtigagĩra ta gĩtugĩ, tondũ mũndũ ũyũ wa Ngai ndetigĩrire ona agũthũkĩrwo nĩ Amazia, ona amwĩra kira, anga nĩ gwĩtua ũretua mũndũ wĩ hinya mũno, mũndũ ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ mũno, anga nĩwe ũretua nĩwe ũnyitĩrĩire ũthamaki ũyũ, anga nĩwe ũretua nĩwe ũnyitĩrĩire ũtungata ũyũ. Ĩĩ, kwa ihinda rĩrĩ rĩ, nĩ niĩ ndĩũnyitĩrĩire. Amazia gĩtĩ-inĩ, na niĩ nĩ ndĩũnyitĩrĩire ta mũthamaki, ta mũndũ wa Ngai. Na ihinda nĩ rĩakinya, nĩ ndakirio na ndahorio ta kanyitĩra. Ngai wa Isiraeli, we ũiguaga tha, we ũririkanaga andũ aku, ndũkage kũndirikana na ndũkage kũririkana andũ aku. Mũthamaki Amazia, ũthamaki nĩ wagacĩra, nĩ ambĩrĩria kũgĩa na hinya, nĩ ambĩrĩria gwĩkinyĩra ta ũrĩa mũrekinyĩra mahinda maya, mũkariganĩrwo nĩ itugĩ cianyu, mũkariganĩrwo nĩ aciari anyu, mũkariganĩrwo nĩ andũ arĩa mamũthomithĩtie, andũ arĩa mamũtirĩte, andũ arĩa mamũtarĩte ũhoro-inĩ ũyũ, mũkariganĩrwo nĩo. Mũndũ ũyũ wa Ngai agĩkirio nĩ mũthamaki, no ndatigithĩirie, ndakirire. Ona ithuĩ tũtiĩkira na tũtiĩtiga kuga ũrĩa Ngai witũ arenda, ũrĩa hinya wa Ngai witũ ũtariĩ. Ona twakirio na twatũmĩrwo message cia gũtũruma, ona cia gũtũguoyohia, tũtiĩkira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Onawe ndũgakire mũno na mwarĩ wa ithe witũ, ndũgakire mũtumia ũyũ, ndũgatigithĩrie we mũthuri ũyũ, mwanake ũyũ, mũirĩtu ũyũ, ndũgakire, nĩ tondũ we wĩ gĩkeno kĩa Ngai. Amazia akĩgeria gũkiria mũndũ ũyũ wa Ngai. Maandĩko maramwĩra, maroiga atĩrĩrĩ, atĩ kira, ũkwenda kwĩhũrithia nĩkĩ? Ũyũ ona iboko nona nĩ ekũhũrwo. Ngai witũ arotũteithia mũno. Nĩ ehĩtĩrwo. Nake mũnabii ũcio agĩtiga ũhoro ũcio, akĩũcenjia, akiuga atĩrĩ, nĩ njũĩ atĩrĩrĩ, mũnabii Amazia, atĩ Ngai nĩ acirĩire gũkũraga, nĩ ũndũ nĩ wĩkĩte ũndũ ũcio na nĩ warega kũigua kĩrĩra gĩakwa. Ngai witũ arotũteithia na gũtaũrĩra kiugo kĩu arĩ we. Kamũrĩni ga 17. Hĩndĩ ĩyo Amazia mũthamaki wa Juda agĩkĩhoya kĩrĩra, agĩcoka akĩrekania kũrĩ Joazu mũrũ wa Jehoazu wa Jehu mũthamaki wa Isiraeli, akĩmwĩra atĩrĩ, ũkatuonanie ng'ara. Akĩmwĩra, ũkatuonanie ng'ara. Ĩ, tuonanie no wĩna hinya. Kuonania ng'ara rĩ, nĩ ũrĩa andũ tuigaga kwaria ng'ara, kwaranĩria ng'ara, nĩgetha tuonanie no wĩna hinya. Nĩ mchongowano, tuonanie no wĩna hinya. Nĩ mchongowano ũcio nĩ ũkoragwo na ciana cia class 3 hau ũguo gũthiĩ ũguo, arimũ nĩ makĩũĩ ũhoro ũcio. Ũkatuonanie ng'ara. No nake tathikĩrĩria ũigue ũrĩa mũthamaki ũyũ amwĩrire ũgwĩtwo Joazu. Nake Joazu mũthamaki wa Isiraeli agĩkĩrekania he Amazia mũthamaki wa Juda, akĩmwĩra atĩrĩ, kwĩ hĩndĩ mahiũ ma nyeki-inĩ marĩa maarĩ Lebanon maarekanirie. Ta thikĩrĩria ũrĩa Amazia ambĩrĩirie. Nake mũndũ ũyũ nĩoka nĩamwĩra atĩrĩrĩ, atĩ atĩ sorry, tũcokere kamũnini ka 18. Nake Joasu mũthamaki wa Isiraeli agĩkĩrekania he Amazia mũthamaki wa Juda, akĩmwĩra atĩrĩ, kwĩ hĩndĩ mahiũ ma nyeki-inĩ marĩa marĩ Lebanon marekanirie he mũtarakwa ũrĩa wa Lebanon, makĩwĩra atĩrĩ, he mũrũ wakwa mwarĩguo amũhikie atuĩke mũka. Na hĩndĩ o ĩyo nyamũ ya gĩthaka ĩrĩa yarĩ kũu Lebanon ĩkĩhĩtũka, ta thikĩrĩria, ĩkĩrangĩrĩria mahiũ macio ma nyeki-inĩ. Atĩrĩrĩ, we ũreĩra na ngoro atĩ nĩ ũhũrĩte Edomu, nayo ngoro yaku ĩgatũma wĩtĩe, ndũgĩikare o gwaku mũciĩ. Ũgũkĩenda gũcoka Gwĩthũĩrĩra thambo nĩ ũndũ kĩ? Wĩninithie we mwene mwĩna andũ a Juda. Ndiũĩ kana andũ a Ngai nĩ mwataũkwo. Ũyũ egwethaga bĩba harĩ mũthamaki ũyũ atĩ ũka tuonanie ng'ara. Egwethaga ũndũ ũngĩtũma makuhanĩrie na mũthamaki ũyũ, no mũthamaki ũyũ amũhe ũhoro na thimo atĩ kwĩ hĩndĩ mahiũ ma nyeki. Akĩmwĩra atĩrĩ, kwĩ hĩndĩ mahiũ ma nyeki-inĩ marĩa marĩ Lebanoni marekanirie marekanirie he mũtarakwa ũrĩa wĩ Lebanoni, makĩwĩra atĩrĩ, he mũrũ wakwa mwarĩguo ũmũhikie atuĩke mũka. Na hĩndĩ o ĩyo nyamũ ya gĩthaka ĩrĩa yarĩ kũu Lebanoni ĩkĩhĩtũka. Nyamũ ya gĩthaka nĩ Caitani, ĩkĩhĩtũka ĩkĩrangĩrĩria maũndũ macio mothe, mahiũ macio mothe, ũgemu ũcio wothe wa nyeki ĩyo ũkĩrangĩrĩrio. Nyamũ ya gĩthaka ĩkĩhĩtũka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ĩkĩrangĩrĩria mahiũ macio mothe ma nyeki-inĩ. Atĩrĩrĩ, we ũreĩra na ngoro atĩ nĩ ũhũrĩte Edomu, ũguo nĩ mwĩtĩo wĩ naguo. Amazia nĩ acokio thĩ nĩ mũthamaki. Amazia nĩ mwĩtĩo wĩ naguo, tondũ ũreĩra nĩ ũgacĩrĩte mũno, tondũ nĩ ũhũrĩte Aedomu. Ũreĩra nĩ ũgacĩrĩte mũno, tondũ nĩ ũnyitĩte andũ aya meciria. Nĩ umĩtwo thutha nĩ kĩrĩndĩ mũthamaki, nĩ umĩtwo thutha nĩ andũ aingĩ mũthamaki Amazia. Ũreĩra nĩ ũtoranĩtie mũno, ũreĩra nĩ ũhũranĩte mũno, nayo ngoro yaku ĩgatũma wĩtĩe. Tiga mwĩtĩo, mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩnyihĩria Ngai. Ngai nĩ ciugo nditũ atĩ ngoro yaku ĩgatũma wĩtĩe, tondũ ũrona ta ũhũrĩte itũũra rĩa Edomu, ũrona ta ũninĩte itũũra rĩa Edomu, ũrona ta harĩ ũndũ wĩkĩte, tondũ Edomu ĩroneka nĩ ĩrangĩrĩirio, ĩroneka nĩ ĩthiĩrĩirwo igũrũ, ũroneka ta ũmĩhũrĩte. Amazia, tiga mwĩtĩo. Ũcio mũriganĩtie, tiga mwĩtĩo. Ihinda nĩ rĩrakinya. Tiga kuona ta ũhũrĩte itũũra rĩa Edomu. Tiga kũnjĩra tũng'ethanĩre kĩharo atĩ twaranĩrie ng'ara. Tiga kũnjĩra kũndũmanĩra we mũthamaki Amazia, kũnjĩra njũke nĩgetha twaranĩrie ng'ara. Ndakũririkania ũhoro wa mĩtarakwa ĩyo ya Lebanon, ndakũririkania ũhoro wa nyeki icio cia Lebanon ũrĩa ciatũmanire. No na ciatũmana, nyamũ ya thĩ ĩkĩhĩtũka. Nyamũ ya thĩ nĩ kuga Caitani akĩhĩtũka na akĩhotomia na agĩthũkia na akĩananga meciria ma andũ, ngoro cia andũ, andũ othe makĩhagaiga. Ta ũrĩa Caitani anahĩtũkĩra meciria-inĩ maku, ũkaga kũgĩa na second thought, ũgeka kĩũndũ gĩkainainia andũ, ũgeka kĩũndũ gĩkamakia andũ. Ngai wa Isiraeli ũrotũteithia na ũrotwĩka maũndũ mega. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, atĩ ndũgĩikare o gwaku mũciĩ, ũgũkĩenda gũcoka gwĩthũĩrĩra nĩkĩ? Gwĩthũĩrĩra thambo nĩ ũndũ kĩ? Wĩninithie we mwene mwĩna andũ a Juda. Ngai arogũteithia mũno na agũtaũrĩre kiugo kĩu ona wega makĩria ma ũrĩa ingĩhota gũgũtaũrĩra. Ngai arogũteithia mũno na akũhe ũtaũku. Atĩrĩrĩ, ta reke njokere kamũraini ka 19. Atĩrĩrĩ, we ũreĩra na ngoro atĩ nĩ ũhũrĩte Edomu, ũreĩra na ngoro atĩ nĩ ũtoranĩtie, ũreĩra na ngoro atĩ gĩtugĩ gĩkĩ nĩ gĩthiru. Ti gĩthiru. Ũreĩra na ngoro tondũ irigũ nĩ rĩaciara na nĩ rĩoneka-rĩ, na nĩ rĩaingĩra thoko-rĩ, rĩu niĩ ndĩ mũhotani. Ndũrĩ ũrahotana, ndũrĩ ũrakinyanĩra, ndũrĩ ũragacĩra. Hinya wa Ngai nĩ ũkwendwo ũkinye igũrũ rĩaku nĩgetha ũtaũkwo nĩ Ngai, Ngai ũrĩa mũtũra muoyo. Amazia agĩta mũthamaki Joazu akĩmwĩra, ũka twaranĩrie ng'ara, tũthimane hinya, ũka twĩkĩrane, twaranĩrie tũmenye nũ wĩ hinya, ũka tũroranie bũrũri waku na wakwa, nĩ ũrĩkũ wĩna andũ aingĩ, nĩ ũrĩkũ wĩna andũ mena makari manene, nĩ ũrĩkũ wĩna andũ mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ. No nake Joazu akĩrikĩra wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Akĩmwĩra, ikara gwaku mũciĩ, mũthamaki ũyũ, ũrona ta ũgacĩire mũno. Inũkia mwĩtĩo waku, mũthamaki ũyũ, inũkia ũhinya waku, mũthamaki ũyũ, tondũ ona nyeki kwĩ hĩndĩ ciatũnganire cikĩrana nĩ ikũgomana kũrĩa Jerusalemu. No rĩrĩ, kũrĩa kĩanda-inĩ kĩa Lebanoni rĩ, Mwathani arogocwo mũno, nyamũ ya thĩ ĩkĩhiũka, ũhoro ũcio ũgĩũka ũgĩthata na ũgĩthaha. Roho wa mwĩtĩo ũrogũthira thĩinĩ waku, roho wa mwĩtĩo na kwĩyambararia ũrothira thĩinĩ waku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Atĩ ũgũkĩenda gũcoka gwĩthũĩrĩra nĩkĩ? Gwĩthaĩrĩra ũrethaĩrĩra nĩkĩ? Ũrenda kwĩyendithĩrĩria kũrĩ andũ nĩkĩ? Ndũtige, nĩ tondũ andũ aya no megũkũbacania. Ndũtige, nĩ tondũ andũ aya no megũkũrekia. Arĩa ũrona tarĩ o itugĩ nĩ gũkũrĩa marakũrĩa na magakũnyua, nĩ kũnyua maranyua kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku, nĩ kũthengia marathengia anointing yaku. No nĩ ngũcaĩra Ngai wa igũrũ ndakarekie andũ aya ake mabacane, ndakarekie andũ aya ake mathire, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Akĩrwo ainũkie mwĩtĩo gwake, wĩninithie we mwene mwĩna andũ a Juda. Mwathani arogocwo. Atĩ nĩkĩ nayo ngoro yaku ĩgũtũma wĩtĩe nĩkĩ? Ndũgĩikare o gwaku mũciĩ. Ũgũkĩenda gũcoka gwĩthũĩrĩra thambo nĩ ũndũ kĩ? Wĩninithie we mwene mwĩna andũ a Juda. Kamũraini ga 20. No rĩrĩ, Amazia ndaigana kũigua, nĩ gũkorwo ũndũ ũcio woimĩte kwĩ Ngai, nĩgeetha amarekererie amaneane moko-inĩ ma thũ ciao, nĩ ũndũ wa kũrongoria ngai cia Edomu. Mwathani arogocwo. Tũtikũrongoria ngai nyeni, tũtikũrongoria ngai cia Baali, tũtikũrongoria ngai itaiguaga, ngai itahihagia. Icio ngai tũtigũcirongoria. Kamũraini ga 21. Tondũ ũcio Joasu mũthamaki wa Isiraeli agĩkĩambata nake we mwene na Amazia mũthamaki wa Juda makĩonanĩria ng'ara kũu Bethi-Shemesu, itũũra rĩa Juda. Nao a Juda magĩgĩtorio nĩ Isiraeli, nao mũndũ o mũndũ makĩũrĩra hema-inĩ ciao. Ũguo Mũisiraeli ihinda rĩrĩ ndaneanĩtwo moko-inĩ ma thũ, nĩ gũtorania aratorania. Nake Joasu mũthamaki wa Isiraeli akĩĩnyitĩra Amazia mũthamaki wa Juda, mũrũ wa Johazu wa Jehoahazu, o kũu Bethi-Shemesu, akĩmũtwara Jerusalemu. Agĩcoka agĩtharia rũirigo rwa mahiga rwa Jerusalemu kuuma o kĩhingo-inĩ kĩa Efiraimu nginya o kĩhingo-inĩ gĩa koine-inĩ, handũ ha mĩkono 400. Rũrũ nĩ rũthingo rwa Jerusalemu, nĩ rwagũithio, na nĩ ũĩ ũrĩa rũgũgĩcoka rũgĩakwo. Nake agĩgĩthiĩ na thahabu yothe o na betha o na indo ciothe iria cionekire kũu nyũmba ya Ngai thĩinĩ, hamwe na mũndũ ũrĩa wetagwo Obedi Edomu. Nĩ tũrĩ search ũhoro ũyũ wa mũndũ ũgwĩtwo Obedi Edomu, na mahinda marĩa tũrathomaga ũhoro wa njiarwa cia Jesu Kristo, Jesi agĩciara Daudi, Daudi agĩciara Obedi Edomu. Obedi aciarire mũndũ wetagwo Jesi, na Jesi nĩwe waciarĩtwo nĩ Obedi. Ũguo mathiĩte magĩcoka, nĩ tũrĩthoma ũhoro wa mũndũ wetagwo Obedi Edomu na njĩra ya wariĩ. Na indo cia kũndũ kũrĩa kwaigagwo mũthithũ wa indo cia bata nyũmba ya mũthamaki, o na akĩnyita andũ a gũgakũũrwo thutha-inĩ, agĩgĩcoka Samaria. Mwathani arogocwo mũno. Acoka Samaria, na gũcoka Samaria nĩ kuga gũcoka na thutha, nĩ kuga gũcoka nĩ kurudi na nyuma. Ngai witũ arotũteithia tũtikae gũcoka na thutha. Ngai witũ arotũteithia tũtikae kũguoyoha. Ngai witũ arotũteithia nĩgetha tũthiĩ na mbere, tũtikae kũguoyoha nĩ ũndũ wa ũndũ ona ũrĩkũ, tondũ hinya ũyũ wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũheo rwĩmbo rũmwe rũrĩa rwĩho, rũrĩa rwĩ tiarĩ, nĩgetha tũcoke tũingĩre kamũraini ga 25, tũcoke tũingĩre ihoya-inĩ, twerekerie hinya ũyũ wa Ngai o harĩa mũndũ erirĩirie. Ngai witũ akũrathime mũno na agwĩke wega. Abiria thecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo. Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina. Yarĩke kĩmũhonokia maĩ mao akĩruta. Igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ gũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki nĩ wa igũrũ, Jerusalemu njerũ. Kũrathimithia ndũrĩrĩ ciothe nĩ Iburahĩmu. Nake nĩonire mathĩna bũrũri wa Kanani, akĩenda kũruta mwana wake atuĩke atuĩke igongona. Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Andũ marutwo Misiri nĩ ũhoti wa Jehova, na makinya iria itune mona marũmĩrĩirwo. Arĩa marĩ ngoro ũthũ makĩnegenia Musa, Jehova maringia rũĩ magĩcoka gũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Sadiraka na Meshaki na Abednego maikio mwaki-inĩ makĩũhota nĩ makenire mũno. Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota. Rũcinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie, mahũrane na Caitani atuĩke wa igongona. Agĩtembũrangwo mwĩrĩ mbari ikiura thakame, na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma ithe agĩkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Habili athecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo. Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina. Yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta. Igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Amen, amen. Ũguo nĩguo gũgakenwo, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Twahota gũkũ mũhuro wa riũa nĩguo tũgakena. Shadrach na Meshaki na Abednego maikio mwaki-inĩ na maũhota, moimire kuo na gĩkeno kĩnene. Danieli aikio irima-inĩ rĩa mĩrũthi atoria mĩrũthi, oimire kuo na gĩkeno kĩnene. Ũguo nĩguo gũgakenwo na nĩguo tũgakena twatorania gũkũ mũhuro wa riũa. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega. Nĩndona mũgocete biũ, nĩndona mũinĩte biũ. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega mwena-inĩ wa YouTube, na nĩndona nĩ mũthiĩte wega na nĩ wega gũikara tha-inĩ cia Ngai. Arĩa marĩ mwena-inĩ wa Facebook, twĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV online. Kĩgongona gĩkĩ kĩhandĩtwo nĩ kĩgongona gĩa Theophilus Church. Ũguo nĩ ona ti ta mũndũ na mũrũ wa nyina, nĩ kĩndũ kĩmwe, tondũ ona mũndũ na mũrũ wa nyina nĩ makĩhĩtanagia. No mũhĩtanie na your sister na mũhĩtanĩrie kaũndũ kanini, no mũhĩtanĩrie na your brother, no andũ a Ngai matihĩtanagia. Ũguo kĩgongona gĩa Theophilus TV na kĩgongona gĩa Theophilus Church tũrutaga wĩra twĩ kĩndũ kĩmwe, noguo nĩguo Ngai atwĩhokeire mahinda-inĩ maya. Nĩ wega nĩ tondũ tũkoretwo tũgĩthoma thĩinĩ wa maũndũ ma Second Chronicles chapter 25 na tũgoka tũiguĩte ũhoro wa hinya wa guoko kwa Ngai. Rĩu ndĩra tũrĩkĩrĩrie na ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo mũthamaki Amazia oragirwo, ũrĩa akuirwo na mbarathi na ũrĩa athikirwo, tondũ andũ nĩ macirĩire kũmũcaria nĩ tondũ mũndũ ũyũ nĩ atũrĩkire na agĩtũrĩkĩra Ngai biũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hinya wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩaku maũndũ-inĩ mothe, na nĩgetha tũingĩre ihoya-inĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩgetha Ngai witũ atũrathime na atwĩke maũndũ mega. Ũthikĩrĩrie thĩinĩ wa kamũrainĩ ga 25. Nake Amazia mũrũ wa Joazu mũthamaki wa Juda agĩgĩtũũra muoyo mĩaka ĩngĩ 15 thutha wa hĩndĩ ĩrĩa Joazu mũrũ wa Jehoahazu mũthamaki wa Isiraeli aakuire. Amazia nĩ ongererwo tũmĩaka tũnini twa mĩaka 15, agĩtũũra muoyo mĩaka ĩngĩ 15 kuma rĩrĩa mũthamaki ũcio wetagwo Joazu mũthamaki wa Juda akuire, na agĩtũũra e thĩiniĩ. Ta reke tũthome tũigue kamũnini ga 26 ndikae kũhĩtia. No rĩrĩ, ciĩko iria ingĩ cia Amazia cia mbere ona cia kũrigĩrĩria rĩ, anga itiandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa athamaki a Juda na Isiraeli? Ũguo nĩ ekangĩte tũmaũndũ tũingĩ tũtarĩ twega agacĩra ũthamaki-inĩ. Ta thikĩrĩria kamũnini ga 27. Na rĩrĩ, kuma ihinda rĩrĩa Amazia agarũrũkire, ta thikĩrĩria, kuma hĩndĩ ĩrĩa Amazia agarũrũkire agĩtiga kũrũmĩrĩra Jehova rĩ, andũ nĩ magwatire kũgĩa ndundu ya kũmũũkĩrĩra kũu Jerusalemu. Nake agĩkĩũrĩra Lakisi, na akĩũrĩra itũũra rĩrĩa rĩetagwo Lakisi. No rĩrĩ, nĩ marekirie andũ mamũrũmĩrĩre o kũu Lakisi, makĩmũũragĩra kuo. Mwathani arogocwo mũno. Mũthamaki ũyũ ũgwĩtwo Amazia ira nĩ arathĩkagĩra Ngai, ihinda rĩrĩ nĩ arema na arema na arema na aga gwathĩkĩra Ngai, aharagania maũndũ mothe, agathana andũ a Ngai na akamera makire, agathana kanitha wa Ngai. Mũthamaki Amazia agathana wĩra ũrĩa Ngai ahandĩte mĩaka mĩingĩ na ũrĩa arũgamĩtie mĩaka mĩingĩ, nĩ tondũ wa roho wa mwĩtĩo na nĩ tondũ wa roho wa mwĩyambarario. Mũthamaki ũgwĩtwo Amazia akĩona tarĩ o we, ona ihinda rĩrĩ ongagĩrĩrwo mĩaka ĩno, atũrire mĩaka ĩno ĩngĩ 15, akĩona nĩ hinya wake. No maandĩko makoiga nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ ekire matandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa thamaki a Juda ona a Isiraeli na a Jerusalemu. Ũguo nĩ ekire maũndũ maingĩ me magigi nginya agĩkinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩa kũũrĩra itũũra rĩa Lakisi. No rĩrĩa itũũra rĩrĩ rĩa Akisi, Jerusalemu yothe ĩkĩambĩrĩria kũmũcaria na kũmũũkĩrĩra. Ihinda nĩ rĩgũkinya nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũbacanĩtie wa Ngai wambĩrĩrie gũcario nĩ Lakisi, itũũra rĩrĩ rĩgũũkĩrĩre, itũũra rĩrĩ rĩkũnyire, rĩkwagĩre kĩene, na nĩ rĩgũgwĩka ũndũ wĩ thoni. Ũguo nĩ kaba gũikara hinya-inĩ wa Ngai na kwaga kũgarũrwo nĩ ũndũ, nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩega. Ngai ũyũ witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai ũyũ witũ nĩ arĩ tha. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũrainĩ ga 26 atĩ na rĩrĩ, ciĩko iria ingĩ ekire cia Amazia cia mbere ona cia kũrigĩrĩria rĩ, anga itiandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa athamaki a Juda na Isiraeli? Na rĩrĩ, kuma ihinda rĩrĩa Amasia agarũrũkire agĩtiga kũrũmĩrĩra Jehova rĩ, andũ nĩ magwatire kũgĩa ndundu ya kũmũũkĩrĩra. Andũ nĩ mambĩrĩirie kũmũtaũkwo, andũ makĩambĩrĩria kũmũmenya, andũ makĩambĩrĩria gũikara tũtundu tũtundu. Mũndũ ũyũ nĩwe mwambĩrĩria wa wĩra ũyũ, no nowe ũroka kũũnina. Mũndũ ũyũ nĩwe waiguĩte mũgambo wa Ngai, na nĩwe ningĩ ũrakararia mũgambo wa Ngai. Mũndũ ũyũ nĩ agarũrũka, nĩ athenga njĩra-inĩ cia Ngai. Andũ makĩambĩrĩria gũikara ndundu na makĩambĩrĩria kũrania ũũ nĩ atĩa. Andũ makĩambĩrĩria kũrania gĩkĩ nĩ kĩ. Andũ makĩmenya mũndũ ũyũ nĩ aimĩte njĩra-inĩ cia Ngai, makĩmenya mũndũ ũyũ ndarathĩka, ndarĩ na roho wa wathĩkĩri wa Ngai thĩinĩ wake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ arotũteithia. Hinya ũyũ wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku, ũtorania wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku, thayũ wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku. Gĩa na gwĩtaũkwo na kwĩmenya mahinda marĩa ũhĩtĩtie njĩra cia Ngai, mahinda marĩa ũharaganĩtie mũciĩ waku, mahinda marĩa ũninithĩtie ciana ciaku. Gĩa na ihinda rĩa gwĩtaũkwo na kwĩmenya mahinda marĩa ũhandĩte magongona ma ngai cia mĩhianano, nĩ tondũ ũtonga nĩ ũingĩhire, nĩ tondũ nĩ ũgacĩrire. Mahinda marĩa ũigĩte biacara ĩkaneneha, ũgacoka ũkoya mbũri ũgathiĩ kũmĩminjaminjĩria tatha na thakame, ũkoya indo cia kĩgongona ũgathiĩ kũhurunja. Ngai ũyũ wa Isiraeli nĩ agũtũma ndundu ĩgũkĩrĩre. Ngai ũyũ wa Isiraeli nĩ egũtũma andũ magũtaũkwo na makũmenye, na magũtaũkwo ona wageria kũrĩra itũra rĩrĩa rĩa Lakisi. Ngai witũ nĩ egũtũma andũ makũrũmĩrĩre, na aya matirakũrũmĩrĩra nĩ gũkwenda, aya matirakũrũmĩrĩra nĩ tondũ nĩ makũiyũkĩtie, marakũrũmĩrĩra nĩ tondũ wa ũrimũ waku, nĩgetha makũnyitũkie na nĩgetha makũnine. Ngai witũ arotũteithia, na hinya wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ ritũ, nĩgetha thũ itigatũteng'erie itũnine. No Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ, reke tũgwathĩkĩre na tũtikainamĩrĩre mĩhianano, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na rĩrĩ, kuma ihinda rĩrĩa Amasia agarũrũkire agĩtiga kũrũmĩrĩra Jehova-rĩ, andũ nĩ magwatire kũgĩa ndundu ya kũmũũkĩrĩra kũu Jerusalemu, nake agĩkĩũrĩra Lakisi. No rĩrĩ, nĩ marekirie andũ mamũrũmĩrĩre o kũu Lakisi, makĩmũũragĩra kuo. Akĩũragĩrwo kũu na agĩtigwo nĩ athira, akĩũragĩrwo kũu agĩtiga nĩ athira. Ira matũ make nĩ maraigua Ngai na magathĩkĩra Ngai, na hinya wa Ngai ũgakorwo ũrĩ igũrũ rĩake, agĩtĩithia mũciĩ wake, agĩtĩithia bamĩrĩ yake. No rĩu ningĩ nĩ tondũ wa kũgacĩra, agĩciria nĩ atoria andũ a Edomu mũno, akĩgacĩra mũno, akĩinamĩrĩra ngai cia mĩhianano, akĩgarũrũka, akĩambĩrĩria kũgoca ngai cia Baali. Hinya ũyũ wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku, ndũkae kũgarũrũka na ndũkae kuma wega-inĩ wa Ngai, ndũkae kuma kiugo-inĩ kĩa Ngai. Tĩithia mũthuri waku, tĩithia mũtumia waku, tĩithia ciana ciaku, tĩithia andũ a nyũmba yaku, tĩithia kĩgongona kĩa Ngai, Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, tondũ thũ nĩ igũkuma thutha, nĩ igũgũthekerera. Nĩ ũkuona tarĩ kwendwo wendetwo, nĩ ũkuonwo tarĩ gũtĩĩwo tĩĩtwo, no nĩ kũharaganio ũraharaganio, nĩ kũninwo ũraninwo. No Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thutha wa ũguo makĩmũcokia aigĩrĩirwo mbarathi igũrũ, makĩmũthika o kũu itũũra rĩa Juda hamwe na maithe. Na rĩrĩa mamũragire mamũkinyĩrĩte itũũra rĩa Lakisi, atĩ thutha ũguo makĩmũcokia aigĩrĩirwo rigico igũrũ mbarathi igũrũ, na nĩgetha mathiĩ makamũthike, makĩrĩraga mũno, magĩtungumanagia mũno. No nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ, tondũ mũthamaki Amazia nĩwe wenina, mũthamaki wa Amazia nĩwe werekereria moko-inĩ ma thũ. Hinya wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku. Ambararia moko maku na igũrũ, nĩ tondũ we ndũkũragwo nĩ ahoi mĩhianano, we ndũkũragwo nĩ aragũria ithitũ, ndũkũragwo nĩ arĩa marutaga magongona mao tũburi-inĩ, arĩa marutaga magongona mao ũtukũ na mũthenya, atumia arĩa manyitanaga moko nĩgetha maharaganie na mokĩrĩre wĩra wa Ngai, matie ũnina na matie ũthatia, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV online gĩ guoko-inĩ gwaku Ngai, kĩgongona gĩa Theophilus Church gĩ guoko-inĩ gwaku Mwathani. Eroreri aya Baba me moko-inĩ maku. Ndaingĩra mĩciĩ-inĩ yao ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ngĩarĩria mĩciĩ ĩno maikaraga, ngĩarĩria nyũmba ici makomaga, ngĩarĩria biacara ici marutaga, ngĩarĩria mawĩra maya mahandĩte, ngĩtĩkia hinya waku Mwathani Ngai wakwa, mũthamaki wa thamaki. Hinya waku nĩ ũkũingĩra mĩciĩ-inĩ ĩno, ũrutũrũre na ũharaganie magongona mothe ma ndaimono marĩa mahithĩtwo rungu rwa ũrĩrĩ, marĩa maigĩtwo mĩrango-inĩ, marĩa maigĩtwo nyũngũ-inĩ, marĩa mekĩrĩtwo cuba-inĩ na ikahingwo na igakĩrwo kĩgongona handũ hatũgĩrĩtio mũno, hau ũtũgĩrĩtie ha kũiga mĩhianano yaku. Ndaingĩra thĩinĩ waho, ndaharagania mĩhianano ĩno yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, na ndaharagania mĩhianano ĩno kũrĩ mũndũ wothe ũraĩndorera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, arĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩ bũrũri-inĩ wa nja. Ndaingĩra hau ũtũgĩrĩtie, hau ũigaga mĩano yaku, hau ũigaga mĩhianano yaku, nĩho ndarekereria hinya wa Ngai, ndamomora mothamaki mothe ma nduma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, arĩa maigaga ngai ciao rungu rwa ũrĩrĩ, arĩa maigaga ngai ciao ciring'i-inĩ. Ndaingĩra ciring'i-inĩ ici Mwathani, thĩinĩ wa thĩ ĩno yothe, ndaharagania mothamaki maya mothe, ndaharagania magongona maya mothe. Hinya wa Ngai witũ reke wonekane, ũtorania wa Ngai witũ reke wonekane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Harũrũka mũthamaki, harũrũkia hinya na ũnene waku, reke ũtorania Ũtorania waku wonekane. Nĩ kũrĩ angĩ mahũthagĩra nyũngũ makaiga mahinya mao thĩinĩ wa kicheni-inĩ ciao, thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ciao cia toro, thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ciao cia ageni. We mũthamaki wa thamaki, ona arĩa macigaga cioro, ndaingĩra thĩinĩ wa nyũmba cia andũ aya, ndaharagania mĩhianano yothe, ndamomora magongona mothe marĩa mahandĩtwo nĩ ndaimono, marĩa mahandĩtwo nĩ Caitani thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ ya andũ aku. Jehova, reke hinya waku wonekane, nĩguo ndaingĩra naguo nyũmba-inĩ cia andũ aya, ndaingĩra mathibitarĩ-inĩ, magongona mothe mararutwo nĩ tondũ wa ciana iria ikuĩtwo nda-inĩ cia atumia, ndaingĩra mathibitarĩ-inĩ, thakame ĩrĩa ĩtĩtio, mandagĩtarĩ marĩa mahoyaga mĩhianano magetongia na thakame ya ciana, thakame ĩno mũtigwĩtongia nayo. Ciana ciothe Mwathani igĩrĩirwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, iria Ngai kĩgongona kĩa moheanĩte, ndacitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Thĩna yothe Mwathani, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, gũtirĩ ciana igũkua cienda-inĩ ya atumia, ona gũtirĩ ciana igũkua igĩciarwo gatagatĩ-inĩ ka rĩrĩa twahoire. Nĩ tũgĩkwĩra na tũgĩkũririkania, no ndakũririkania rĩngĩ. Jehova, hinya waku reke wonekane. Ndũgamĩtie magongona mothe, operation ciothe cia ndaimono nĩ ndaciaragania, magongona mothe mararutwo nyũmba-inĩ cia Freemasons, nyũmba-inĩ cia hoi mĩhianano, nyũmba-inĩ cia Illuminati, magongona mothe mararutwo ũtukũ wa ũmũthĩ tũburi-inĩ Lang'ata na tũburi-inĩ tũrĩa tũtũrigicĩirie na tũburi tũrĩa tũrigicĩirie andũ arĩa me mabũrũri ma nanja. Ndaharagania magongona maya mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndainainia mĩthingi yothe ya ndaimono, ngĩtĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ngĩtĩkia Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Hinya ũyũ wa Ngai nĩguo ndarekereria nyũmba-inĩ yaku, nĩguo ndarekereria wĩra-inĩ ũrĩa ũraruta, nĩguo ndarekereria harĩa ũrĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Na hinya ũyũ wa Ngai, kĩrĩa gĩaku kĩhurunjĩtwo nĩ ndaimono, kĩrĩa gĩaku kĩiyĩtwo na mĩhianano, kĩrĩa gĩaku kĩiyĩtwo nĩ gũthiĩ rũogo-inĩ, biacara ciaku iria ciyĩtwo nĩ mũndũ ũthiĩte ogo-inĩ, nĩ arĩ mũrũ wa nyũkwa, arĩ mwarĩ wa nyũkwa, ĩcoke moko-inĩ maku. Amũkĩra hinya wa Ngai wa kwamũkĩra kĩrĩa gĩaku kĩhurunjũkĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Wĩgocithie Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Wĩgocithie mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri. Wĩyonanie, reke hinya waku wonekane ona nginya kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV Online. Ndarekereria hinya wa Ngai thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndarekereria ũtorania wa Ngai thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. We mũthamaki, thamakĩra ngoro cia andũ aya nĩ tondũ wĩ Ngai. Hinya wa Ngai ũrocera harĩa ũigĩte mĩano yaku, ũharaganie mĩano ĩno. Harĩa ũhandĩte mbari ciaku, Ngai witũ aroharagania mbari ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩama, nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, ndeneana moko-inĩ maku Mwathani, ndaregana na mbara ciothe, ndoiga ndigũkua na ndikũma. Kĩgongona kĩa Ngai gĩtikũma, Theophilus TV Online ndĩkũma, Theophilus Church ndĩkũma, na ndĩkũrekererio moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ĩ guoko-inĩ gwaku Ngai, na nĩ niĩ wĩhokeire ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na ũkanjĩhokera ngoro ici, ũkanjĩhokera meciria maya. Ũguo ndarekereria hinya wa Ngai meciria-inĩ maya, ngoro-inĩ cia andũ aya, na ndoiga matiĩthira na matikũma na matigũkua nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Nayo mĩano yothe ĩhithĩtwo rungu rwa ũrĩrĩ, ĩhithĩtwo ciring'i-inĩ, ĩhithĩtwo mĩrango-inĩ, o harĩa ũtũgĩragia hetagwo handũ hatũgĩru, harĩa ũigaga mĩhianano yaku, ndaharekereria hinya wa Ngai, ndamomora mĩhianano ĩno yothe, na arĩa moheirwo hau ũtũgĩirie nĩ ndamohora, nĩ ndamohora. Akorwo nĩ arĩa mũciaranĩirwo nao, akorwo nĩ ma brother in law kana ma sister in law, akorwo nĩ ma your brothers, akorwo nĩ your aunties, harĩa woheirwo, harĩa woheirwo, harĩa magongona moi wa mĩhianano marutĩirwo, nĩ ndahamomora. Ndaria mwaki wa Roho Mũtheru harĩ mũndũ wothe ũranjigua na ũtaranjigua. Hinya wa Ngai ũrothamaka igũrũ rĩanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Harũrũkia hinya na ũtheru waku nĩ tondũ we wĩ Ngai, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo ndahoya, ndetĩkia, ona ndacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Reke twĩtĩkie hinya wa Ngai ũrĩ igũrũ ritũ, harĩa ũhithĩtwo, harĩa ũtonga waku ũhithĩtwo. Nĩ tataguo kana nĩ cũguo kana nĩ mũrũ wa nyũkwa kana nĩ mwarĩ wa thoguo, gũtiramakania harĩa magongona maku marutĩirwo. Hinya wa Ngai nĩguo ndarekereria hau, na nĩ wohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Harĩa ihiko ciaku cioheirwo, harĩa ciana ciaku cioheirwo, tondũ nĩ handũ hatũgĩragio nyũmba-inĩ, manyũmba maya manene hagakwo kĩgongona gĩa gũthiaga gũthika ciana ciene ho, gĩa gũthiaga kũragĩra matumbĩ ho. Nĩ ndamomora igongona ici ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Hitha thakame-inĩ yaku, Mwathani, mĩguĩ yothe ĩngĩrekererio na kũrĩ niĩ. Jehova, mĩhũndũre na kũrĩa yumĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega motugi, na mũikare tha-inĩ cia Ngai, na mweterere Ngai ũyũ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Twĩ timu-inĩ ya mahoya ma hwaĩ-inĩ, kĩgongona-inĩ kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ, twĩ niĩ nawe, nĩ tondũ nĩ twetĩkĩrĩtio nĩ Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩaku. Tũkĩonana mũthenya wa rũciũ thaa 10 nginya thinacara, kuma thaa 4 nginya thaa 7 kĩgoco-inĩ kĩa rũciũ, na timu ĩyo ĩngĩ itũ yerekeire kũrĩa itũra rĩa Naikuru nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai amehokeire. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na atũririkane na atwĩke maũndũ mega. Ithuĩ tũgatigwo gũkũ studio nĩgetha tũtwarithie na mbere, na nĩ tũgakorwo tũgĩcommunicate nao tũkĩmenya ũrĩa kũrathiĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ amwĩke maũndũ mega motugi. Ngũkinyia hau, ndikwaria mũno ndikae kũrĩa mathaa ma tabarĩra ya mũgũnda-inĩ wa Eden, nĩ tondũ wĩra ũyũ ndũrĩ ngucanio na ndũrĩ mbara. Tũrutaga wĩra tũrĩ meciria mamwe na thayũ-inĩ ũmwe wa Ngai. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ wa Theophilus TV, Theophilus Church. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Namba yakwa ya thimũ nĩyo ĩ hau, 0722 47544, 0720 443464. Ũngĩenda kũrũgama na wĩra ũyũ, namba icio no ũhũthĩre, no ũhũthĩre paybill number 41981, nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa Ngai witũ atwĩhokeire nĩ mũritũ na nĩ ũrabatarania mbeca nyingĩ, na hinya wa Ngai nĩ ũkuonekana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Watua kũhũthĩra bill number, wathiĩ harĩa lipa na Mpesa, ĩgũkwĩtia paybill number, ũmĩkĩre, wĩkĩre o 41981. Yagwĩtia account number, nĩ kũrĩ marandĩka Second Chronicles, nĩ kũrĩ marandĩka sacrifice, nĩ kũrĩ marandĩka offering, nĩ kũrĩ marandĩka marĩtwa mao. Yagwĩtia account number, ũkũihũria kĩrĩa ũkwenda, ona wandĩke ĩmwe ona wandĩka igĩrĩ no ĩgũthiĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega tũgĩthiĩ na mbere na ũtungata ũyũ mũgũnda-inĩ wa Eden. Twĩkĩrĩrwo rwĩmbo rwa kuma sorry hanini nĩgetha ndĩkie na mahoya. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ũraikara na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen and amen and amen. Tũtũngane rũciũ gĩthaa gĩa thaa 10 nginya thinacara, gĩthaa gĩa thaa 4 nginya thaa 7 rũciũ. Andũ arĩa me thabarĩ, mũgĩe na thabarĩ njega, na Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Rwĩmbo rwa kuma tume kahora, tume kahora, tume kahora, tũkĩraga Ngai witũ nĩ atũririkanĩte na ũgĩtĩkagia wĩ muohore kũrĩa wohetwo. Hinya wa Ngai nĩ wonekanĩte igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. God bless you. Bye bye and good night.